Etagwo Dr. Sarah K na Sacha Tim na nĩ thaa 4 hĩtũkĩtie ndagĩka 15 ũkĩrĩ mwega rũcinĩ mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Nĩ njĩtagwo Jeff Kuria, nĩ ndoka nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthĩrĩrĩka twĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mũthenya wa Christmas Eve, nĩ mweri 24 kana tarĩki 24 mweri wa Dithemba mwaka wa 2015 mwaka wa 2025 na twĩ haha nĩgetha tũtwarane hamwe nawe ikinya gwa ikinya, tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega, twambagĩrĩria ũguo rwĩmbo rũrũ nĩ rũkoretwo rwĩtĩtio mũno na mwaka ũyũ nĩ rwathiĩ wega. Rĩu nĩ thaa 4 hĩtũkĩtie ndagĩka 16 mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. Atiriri, mũgũnda waku ndwakĩagĩra mũno, kiugũ kĩa ng'ombe nĩ gĩtheru, mũgũnda naguo harĩirio wega, rũgiri nĩ rũceheo wega, kaĩ ũrongereire andũ a wĩra? Aca, nĩ niĩ mũtumia wakwa na mũruti wa wĩra ũmwe tu. Maheni. Niĩ ndĩronire billboard ya Steel ĩrĩa ĩraugaga lipa part na Equity Bank, na nĩ macini njerũ kuma Njĩrĩmani, na mena ofa ya gĩcunjĩ kĩa 100 kwa 100 kĩa financing, na ũkaheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ 100. No gũcagũra macini ũkaheo discount ũkainũka nayo. Ũroire ĩrĩkũ? Niĩ ndĩroire tila, na kuo kĩama-inĩ rĩ tũroya power saw na brush cutter, nĩ tũrĩteithanagia nacio tũgakomborithia wĩra ũkarutĩka na ihenya. Ona niĩ nĩ nguoya macini ya Steel. Cerera dira wa Steel ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Christmas, ona kana ũhũre thimũ 0111 041200. Miliki Steel, yani STIHL. Steel. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar, ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna $1,385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Wait
twaranĩte wega tũkinyĩte twakwĩhokera rũciũ rwitũ kĩone rĩu wambararĩtie rũya rwakwa ngorwera therũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩ kuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩmũririkane tũkinyithĩtie haha nĩ twagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩ tũtwaranĩte wega nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ gũtirĩ na gũtikagĩorĩkano rĩ mũrata waku wĩtawe mũrĩithi mwega ndirĩ kĩndũ ingĩaga mũtugi ũtangĩgirĩrĩka haleluya kanua gakwa gekumbũra kũige we nĩwe Ngai ũrĩa we nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtungatĩra nĩwe tũkinyithĩtie haha nĩ twagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩ tũtwaranĩte wega nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ amũkĩra ngatho citũ nĩũgirĩtie maithori twanarĩra amũkĩra ngatho citũ ũgatũgitĩra mogwati-inĩ maingĩ amũkĩra ngatho citũ irathimo nĩ nyingĩ tũkĩra amũkĩra ngatho citũ tũkinyithĩtie haha nĩ twagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩ tũtwaranĩte wega nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ nĩwe tũkinyithĩtie haha nĩ twagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩ tũtwaranĩte wega nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ Grace Mwai na Hira Maina rwĩmbo rwĩtagwo amũkĩra ngatho na rwatũkinyiria wega cihandĩte thaa 4 na ndagĩka 24 ũmũthĩ nĩ Christmas Eve na Christmas Eve ĩno nĩ njega mũthikĩrĩria na rĩu ũmenye ũkĩenda gwĩka shopping maũndũ maku nĩ mega eheria kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya Viusasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio oro na ndururu cagũra iria ũrabatara na ũcirĩhĩre nao Citizen Duka makũrehere nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo ũrĩ matũũra-inĩ ma Nairobi kũu nĩ kwega hihi wĩhokeire wandũ arĩa wendete no ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru no ũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku Wigo tũrakũrehera Wigo nĩ njĩra njega na thũrime na njehokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathi thabarĩ na Wigo download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme Wigo kũrĩ 20425 onawe kuona ũcamba Wigo tugaga let's go na angĩkorwo
angĩkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari gwenda ũthikĩrĩrie wega tondũ rĩu MyMobi nĩ yagĩrithĩtio mũno makĩria to gũkorwo hihi wĩna mwana mũrwaru ndũrĩhĩte nyũmba kana hihi hena bata mũhiũ wĩnaguo riganĩrwo nĩ mũtugo wa tene wa kũmatha ngombo kũihũrithio maratathi maingĩ na gũthiĩ wobici yaku nĩgetha agwĩkĩrĩre mũnene waku agwĩkĩrĩre kĩrore gũkũ kwa MyMobi we nĩ ũrehĩtũkĩria loan kũgerera kodi ĩrĩa ũgwĩkĩrio thimũ-inĩ yaku na ũgaikĩrio mbeca M-Pesa-inĩ yaku hau MyMobi quick cash bila drama inakusort hinya star 531 hash. MyMobi, now you are in control. Na tukiuma hau muthikiriria no guthi turathi turikirie mambura ma Christmas mambiririe tene guku kwa Inoro FM no ndina kiuria kuri we muthikiriria hihi ni withiranitie kumenya ceceni ya Inoro FM maithini ma Christmas. Inoro FM ni tukurahire kitaitano gya changamkia Krisi promotion haria wina mweke wa kwihotanira o muthenya tafarine citu ciothe wina mweke mwega wa kwihotanira besha vari yani makirima besha wacokia ciuria huthu ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM kuingira kitaitano giki ni huthu makiria kirabatara no thimu yaku hinya star 236 hash ucokie ciuria wigire draw-inĩ wihotanire besha vari orora cokia ciuria maita maingĩ noguo uregwatĩra mĩeke mĩingĩ ya kwihotanira ngikorwo nĩ ugeretie rĩa mbere geria rĩngĩ na rĩngĩ mahinda-inĩ maya ma mambura ma Christmas turagũtamburĩra kana turagũtamburũkĩria mwago mĩena yothe ahotani ngũrani nĩ mathiĩte na mbere na kwihotanira at least twina andũ ta erĩ ũguo mũtari mũtumia wa hayo kuma kũrĩa Gatũndũ nĩ mũrutani hinya star 236 hash wihotanire changamkia Krisi promotion thĩinĩ wa Inoro FM hinya star 236 hash ciothe nĩ igũkwĩra meciria thaka na wĩigĩrĩki gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo na mũndũ takinyĩtie mĩaka 18 nĩgĩtĩkĩre na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. View sasa nĩo makũrehagĩra ibindi ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ ibindi cia mathekania blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku no rĩu wihotanire kimanjika kia besha kugera Jipange na View sasa kwina kimanjika gya shiringi 50,000 nginya shiringi milioni 2 no ukorwo na shiringi 500,000. Subscribe kwa View sasa kugera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu ni account number yaku coke wikire shiringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na uhota gutuika muhotani. Subscribe maita maingĩ utora kwahoteka na urore thina manyingi no guo mieke yaku irathi na mbere na gukorwo iri miingi ino tugaga ni shiringi 50 kura gwa 276 eno BCLB license number. Ketura ndo mari kuria kwa Inoro FM page ade mari kuria kwa Inoro FM page makoretwo marahukite moja kwa moja reke tumoe tumarore imwe kwa imwe nigetha turore uria mefangite kana mathire gicagi ni makinyire icagi-inĩ kana kurathi atia ketumarore moja kwa moja na haha niho tukiri rucini rwa umuthi tumarumbuye Rora mundu ugwitwo ari mundu wetagwo Mathai wa Soko Mjinga Fuda wa Mai Bin Ajali, thank you Samaina Msafi wa Elementaita mundu wetwo goko Soko Mjinga tuhemu muno na ujetekerie geithia mashabiki mothe Zakayo wasubukia Zakayo geithie kasana mahinda-inĩ maya na tugigucokeria ngatho no turore andũ mandĩkĩte messages haha nĩ ndamona all the nĩ marĩkĩtie gũkĩnyita kana manyitĩte raini ari mundu wetagwo Kamau Musenangu David Muragori Margaret Wanjiko Kim Ulemnoma Monica wa Terebethi Shega wa Gasharage Flonza Shi Jennifer wa Jiru Mithamo wa Dudu Honorable Dirango Kife Asante Benro Teach Miato Jude Jogona na mundu gwetwo Joseph Karaja P Dochi Dorwa Jogu, thank you. Monica wa Sunrise Peter Irogo ashonara marikora kwa Facebook Mithamo wa Dudu, thank you. Ashonara mariketie gukorwo matwaririe kore moja kwa moja ugo tugukorwo tu hamwe na inywe Recho Jenga, thank you very much. Orauga ni uriketie gukinya guku geithire my dad Peter Jenga Godho mwana wa Gatũndũ South. Recho Jenga geithika sana. Michael Jogu wa Kiverigu ndumiriri yaku ni yoka ino ni ya Kawaru. Karuki Mushumbu wa Gathambi geithika sana. Jabo wa Makutano Masaga na ukaruga geithika zaidi. Esther Thadhi Rastagal salimika sana. Merry Christmas kurara arta kwa othe matogoretu ni Joseph Mbogu wa Karogo, asante zaidi na zaidi. Mudogo wetu Tito wa Tito Muthe Kihara wa Subukia, thank you very much. Urauga wekuo sana ndona mudoge ogwetu hari mudhuri hawe tagwo Gishana wa Githuku. Royal Comrades Group ni magaithitio ni Chief Inspector retired Stephen Gikonyo na Gishana wa Githuku na Gikonyo arehoya on behalf of the group umahoro ruboro HM mutigejene, thank you
in advance. Ucio ni muthuri ugwitwo Gicana, geithika sana Gicana, na ugena thigũkũ njega, geithiria mugore muno, geithiria andu othe Njoki na aria angi othe, na ugeithire mundu ugwitwo ari mundu ngugeithiria ugwitwo Muisiraeli ari kuria, na ugeithirie nguge wa kuria gugwitwo Avuradi muno Friends Corner, msalimie sana. Icio ni ndumirire cirathi na mbere na gukinya ha moja kwa moja, tukiambe tuikiri naona twacokereria tunyitanire hamwe nawe thiini wa special request na njoke gutware kura wa Kenya kana kura gwa Kenyatta University twarie ciigie cancer. Chairman Board of Directors Abingwa Sacco hamwe na aruti othe a wira ni maroya mweke uyu mahinda-ini mea ma thigũkũ kwendithĩria amemba othe a Abingwa Sacco na Kenya othe thigũkũ ya Christmas njega ĩihũirwo nĩ gĩkeno ona mwaka mwerũ wa 2026 waihũirwo nĩ irathimo. Oroho ni maramũririkania atĩ ni maheanaga ngombo cia biacara, ni makombithanagia ngombo cia check-off kũrĩa aruti wĩra a thirikari nene ona cia county. Mena agents makĩria igana rĩmwe kũndũ guothe bũrũri-inĩ na no uhuthire pay bill yao hatari marihi. Ningĩ no ũgũre M-Pesa float kuma kwĩ account yaku, wĩige mbeca kũgerera M-Pesa pay bill number 765244 kana kũruta kũgerera *667*2# kana kũruta na ATM mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026 kuma Bingwa Sacco, arĩa makũheaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Bingwa Sacco, empowering your financial freedom. Sifao Mobility nio makwendagiria ngari etagwo Toyota Hilux, ngari ehinya, ngari etangi guconora ya kuruta wira o wothe. Riu ni mara introduce Toyota Hilux Club, huku kuri na offers cia mwanya oro ndumwe na motungata ma services kuri ngari iyo. Kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM, na ningi no hinya *519*44#. Huku ni gwa Sifao Mobility magikwendithĩria thigũkũ njega. The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital neyo KUTRRH magiteithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research neyo NIHR ni maragwetera uthurimi utari na marihi wa kansa ya njira ya irio manyitanĩire na Kiambu County. Uthurimi uyu urambĩrĩria Dithemba tariki 1 nginyagia Dithemba tariki 21. Uthurimi uyu urekirwo thĩinĩ wa thibitarĩ cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa county ya Kiambu, na nĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM. Nice na nice niguo turageithĩka twageithio riu gwakinya nĩ ngima mũcamo mwega mũtu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene wĩna vitamins na minerals na ũrendio na thogora mũbacĩrĩre. Oho mena mũcere wa Pure Pishori wĩna mũcamo mwega nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa Pure Pishori. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Riu pressure ya back to school kihonia kiao ni fegi ya KCB. Turorete kuhingura mashukuru na gucokanĩrĩria records cia cukuru ta kwamũkĩra bithi, kubanga accounts ũrĩa kwagĩrĩire na maũndũ mangĩ maingĩ ni kwa bata mũno makĩria harĩ cukuru. Cerera fegi ya KCB ĩrĩa hakuhĩ nawe tukubangĩre mĩbango yaku ya kubanga records cia cukuru na ihenya na kwa ũhũthũ makĩria. Thĩinĩ wa ng'ombe thuthĩragwo nĩ Mariamu mwathani. Rĩrĩa mwathani aciarirwo thĩinĩ wa ng'ombe thuthĩragwo nĩ Mariamu mwathani. Mwathani takira mũrũ wa Daudi nĩtũgacario nĩ Herode. Mwathani takira mũrũ wa Daudi nĩtũgacario nĩ Herode. Jesu alera
turasanyo ne orororo mwana nitakira moro Daudi ni turasanyo ne Tondo Jesu ne onyanja Jesu ne igale koina nanere regionaki kai twere ne wa tondo Jesu ne onyanja orororo mwana nitakira moro wa Daudi ne turasanyo ne orororo mwana nitakira moro wa Daudi ne turasanyo ne na Yesu wale moyo Yesu asiende roko ya hodi moara tenye ya ng'ombe na maji mwale moyo na Yesu wale moyo olololo mwana nitakira moro wa Daudi ne tora sanjone olololo mwana nitakira moro wa Daudi ne tora sanjone kwenye mwamba kwa sababu Herode bado anatafuta roho. Wandada ndugu wa huko mjivicheni kwenye mwamba kwa sababu Herode bado anatafuta roho. Orororo mwanzani mwanzani takira moro wa Daudi netura sanyone. Orororo mwanzani takira moro wa Daudi netura sanyone. Asharirwa poara tenya ng'ombe udera ng'ombe Mariamu orororo mwana deda mwana asharirwa poara tenya ng'ombe udera ng'ombe Mariamu orororo mwana ni takira moro wa Daudi netora sanyone orororo mwana ni takira moro wa Daudi netora sanyone Jutumwitaga Zedi Kimani Mbogo ruboretago rira mwathani asharirwo riu twathie kura gwa Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital marigwatandro na University of Manchester na the National Institute for Health Research NIHR na marakunyita ugeni hari gukorwo ugikwo kana ugithuthurio maundu megie kansa ya esophagus na manyitanire na county ya Kiambu kuma Dithemba 1 guthii uguo nginya ndira tugakwira ndimatiga na medical screenings ici kana hihi uthorimi uyu ndurarihio oro na ke noronekana thini wa level 3 na level 4 hospital cia Kiambu county kuma rucini thaa 2:30 nginya thaa 10 no twende muthikiriria ndumiriri no umikinyirie mundu ungi turaria horo wigie esophageal cancer uhoro makiria na uhoro na betari marihi 1558 toll free number edo iri hagio kindu na ningiwe wina ciana no cire ciandike email research@kutrrh.go.ke research@kutrrh.go.ke hote gukorwo ukirorwo murimu ucio wa esophagus cancer muthikiriria esophagus cancer no irehe githina natareke gon menyithie kaundu kanini kegie
kana esophageal cancer kana OC ni cells ciambagĩrĩria gũkũra thĩinĩ wa esophagus, na ũcio nĩ mũbaibũ ũrĩa umaga haha mũmero-inĩ ũgathiĩ kwemwe kana ũgathiĩ mwe kwemwe nginya nda-inĩ yaku, na nĩ gũkoragwo na mĩthemba ngũrani ya esophageal cancer. Hakoragwo neno ya haha rũgongo, ya gatagati na ya harĩa kĩanda, na ihutagia kana ikoragwo ikihutia mũbaibũ ũcio. Esophageal cancer niyo ya kana ikoragwo ina andũ aingĩ gũkũ gwitũ Kenya. Esophageal cancer niyo ikoragwo ina andũ aingĩ gũkũ Kenya, na nĩ tondũ wa gũkorwo ikimenyekana mũndũ mũcerere, andũ aingĩ nĩ makoretwo menayo na magakua mũthikĩrĩria. Umenye ũngĩmenyekana tene no ĩrigitwo tene. Signs kana maũndũ marĩa ũngĩona. Esophageal cancer mũthikĩrĩria nĩ ũkoragwo na ũritũ wa kũmeria indo, kana nĩ kĩndũ gĩthĩe kana nĩ kĩndũ kĩũmũ mũthikĩrĩria, na indo ciothe iragerera harĩa mũmero-inĩ, ũkaigua ningĩ warĩa nĩ irambĩrĩria kũhana ta ingĩũka, na ningĩ ũgakoragwo wĩna acid itarathira, warĩa irio itirathĩka wega, ũkaiguaga wĩna heartburn, ũkaiguaga kĩndũ gĩtagwo reflux, ũgakororaga mũthikĩrĩria, ũgakoragwo wĩna kwegetha mahinda kwa mahinda, na ningĩ ũgakorwo ũritũ waku rĩ ũgakorwo nĩ kana ũrakorwo ũkĩgũithia ũritũ na njĩra nene mũno. Ningĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ gũturwo nĩ gĩthũri, no kaiguaga mũgambo waku nĩ ta ũrathiĩ ũkĩũraga, na ningĩ wona wathiĩ bata ũgakoragwo atĩ wathiĩ kĩoro kina rangi mũirũ. Ningĩ no ũkinyĩrĩre nginya handũ ũgakorwo ũgĩgĩtahĩka thakame. Ũndũ ũrĩa ũngĩbatara gwĩka mũthikĩrĩria nĩ gũthiĩ wĩkwo endoscopy kana barium swallow, na ici indo ingĩ ciĩtagwo imaging tests. Ũngĩthiĩ thibitarĩ-inĩ icio nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩrigitwo na njĩra njega. Nĩkĩo tũrakwĩra ũguthũke thĩinĩ wa Kiambu level 3 na level 4 hospital ũkorwo ũkĩrigitwo na ũkĩrwo na njĩra ĩrĩa njega. Ũguo nĩguo tũngĩkwĩra mũthikĩrĩria, nĩgetha hingo ciothe mũndũ agaikaraga ebangĩte. Yeah.
moimete kuraya magikinya itoraya Daudi nimareketie kuona njata yake na moketene goma mogoshe oria njata moimete kuraya magikinya itoraya Daudi nimareketie kuona njata yake nimoketene goma mogoshe Etagwo Philip Kimani na riu ne kahinda kega riu ga kwamba gwikiria oro hanini njoke kuria kwa andu megwitwo Kenyatta University no thaici ni thainya na ndagika 49 mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana Negatho muthikiriria riu itharire ni ithariega ndacoka kuria gwitwo Kenyatta University na kuria gwitwo Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital marigwataniro na University of Manchester na the National Institute for Health Research NIHR maragwitira kana marina ni marakuhe mweke wa gukorwo githie kurigitwo kana githie guthurimwo gutari marihi kansa ya esophagus na manyitanire na kaunti ya Kiambu kuma Dithemba mwaka wa 2025 guthie na mbere turameta the free medical screenings ni kuga ndure kindu ukurihio thiini wa level 3 na level 4 hospital county ya Kiambu kuma thaa 2:30 cia rucini nginya thaa 10 na ndumiriri no ikinyire andu othe aria ungiigwa tawe na gathina ngorogothe na turari horo wigie kurwa na esophageal cancer. Esophageal cancer ohoro makire no hore na beno namba ni 1558 nige no wandike email kwetukira research@kutrrh.go.ke. Esophageal cancer OC ni cells shabagiria gukura haria
mubaibũ-inĩ ũrĩa umĩte haha mũmero ũgathiĩ nginya haha nda-inĩ na ũkoragwo maita matatũ, ya rũgongo, ya gatagatĩ na ya kĩanda makĩria, na nĩkĩo tũngĩenda mũthikĩrĩria wambe ũthiĩ ũrorwo mũrimũ ũyũ, na nĩ twaria horo wĩgiĩ endoscopy, twaria horo wĩgiĩ barium swallow na imaging test. Icio nĩcio irekwo mũthikĩrĩria, na andũ arĩa makoragwo magĩka ciĩko ta ici kana makorwo na mũrimũ ta ũyũ mũthikĩrĩria, nĩ kũrĩ surgery, nĩ kũrĩ chemotherapy, nĩ kũrĩ radiation therapy, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ horo wĩgiĩ support system, nĩ gũkoragwo na indo cionekanaga cia kũnyitĩrĩra andũ aya mena mũrimũ wa esophagus cancer, nĩ gũkoragwo na support groups, nĩ kũrĩ timu ikoragwo thĩinĩ wa mathibitarĩ, nĩ mwaragia na thibitarĩ rũhonge rwa cancer care team, nĩ gũkorwo na social worker, nutritionist mũthikĩrĩria, psychologist, palliative care specialist, na no gũkoragwo na spiritual help. Mũthikĩrĩria horo makĩria no twende ũgũthũke nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩrorwo, na wona warorwo wambĩrĩria gũkorwo kĩrigitwo, na wambĩrĩria gũkorwo kĩrigitwo nĩ ũkũhota gũkorwo ũikaire wega. Rĩu nĩ kahinda kega gũikara ũkĩmenyaga ũguo, na no gũkũririkania rĩngĩ twĩ na mbeca kĩmanjĩka gĩa ciringi 10,000 nĩ ndĩraheanire mũthenya wa ira, na no heanĩte nginya mũthenya wa kuma Monday, Tuesday, na mũthenya wa mũthĩ no gũkorwo ngĩheana mbeca ici mũthikĩrĩria. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, we nĩ wĩbange, tũtwarane hamwe nawe ikinya gwa ikinya. Thiĩ kũrĩa kwa star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash, ũhote gũkorwo wĩikaire wega mũthikĩrĩria. Ũmũthĩ maũndũ maku nĩ mekwagĩra. Nĩ wenda mbeca twĩ nacio, ciringi 1,000 ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 10,000 cash money, star 236 star 2 hash, ũhote gũkorwo wĩikaire mbeca-inĩ mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩngĩ tũkũririkania atĩ wenda mbeca twĩ nacio, na tũgũkũnengereria wona webanga. Nĩ maũndũ marĩkũ inyuĩ mwekaga mweri 24? Nĩ maũndũ marĩkũ mwekaga mweri 24? No nyende twandĩkĩre message. Nĩ njigua harĩ kĩndũ ndiũĩ kana nĩyo yetagwo mũrekio kana yetagwo atĩ, ndiũĩ niĩ, tũtiũĩ maũndũ macio. Nĩ maũndũ marĩkũ mwekaga 24? Andũ nĩ mathiaga kanitha, mathiĩ kanitha magaikara kũu makahunjĩrio, mageka drama kana concert, nginya gũgakinya thaa thita, thitima cikahorio, gakenge gakarĩra, andũ magakĩheo cai, akorwo kũrĩ na cai, andũ makaina, oro ũcio magagĩcoka makainũka. Niĩ ndiũĩ kwanyu mwekaga maũndũ marĩkũ. Nĩ maũndũ marĩkũ rĩu makĩrĩ kuo? Andũ nĩ mathondekete, ngiri nĩ icehetwo wega, kũrĩ na ageni maroka, mbũri nĩ igũrĩtwo, ngũkũ nĩ igũrĩtwo, maũndũ maingĩ mũno meharĩrĩria-inĩ ma thigũkũ ya kirithimathi. Na andũ arĩa makĩinũkaga tana gũkũ Western, acio to kũinũka mainũkaga na indo ciothe, itĩ, thaburia, metha, itanda, ona wathiĩ kũu karigu na marĩhaga goro gũkĩambata, ningĩ magacoka. Andũ gũkũ gwitũ nao nĩ jamu. Ta rĩu ũmũthĩ Thika Road kuma harĩa hetagwo Garden City gũthiĩ all the way nginya Makutano nĩ jamu. Haya, kuna gũkũ gwitũ na gwĩtwo Nakuru Naivasha Highway, kuma harĩa hegwĩtwo Kiamba kana Zambezi kwambata ũguo all the way, jamu. Andũ makĩenda kũinũka nĩgetha marĩanĩre thigũkũ marĩ hamwe. Hinyuĩ mwekaga atĩa? Sir Nixon Buru, ndugĩre ndũmĩrĩri yaku rĩrĩ mĩonire. Hare
Kristo tukirikia na andu a KU reke nyambe ngutware mwe kwemwe kuri mundu witagwo Merry Christmas. Ithuĩ twathiaga kesha gwakinya thaa thita tukaugĩrĩria tukaringithia kĩgoco nginya thaa thita na ndagĩka 45 tugacoka tukainuka. Kwa idi ni twathiaga service kuma thaa thita nitwacoka tugathie service thaa tariki 25 kũrĩa nĩ kwa idi cietagwo Joseph Gathu. Asante sana. Unake tagwo Reverend Njoroge Gwandaru wa People's House of Worship Kagio. Christmas niko Ng'aru Asipili. Asante sana. Merry Christmas. Niaje PK wa Mso niko in. Niaje Jeff Githera, my mom Edo Nyojero Mukogi, my wife Teresia Wabui Fly Over, my dad Bishop Charles Moniki. Merry Christmas. Asante sana. Numeri yako neginyu my brother Ushogereta wa muthoni wa Uji Jeff Editheria customers akwa akirere Merry Christmas. Panuel wa inaina wa akirere Merry Christmas to our patron na maina wa magoro. Asante sana. Reverend Patrick Wawero wa Charismatic Merry Christmas. Kure foodi Josephat Mwagi Etotal hamwe na brother Francis Ndongo. Thank you. Aya, gutumite boy dina neguthoma message yo. Jeff okathi guko okwenda mburi batamushiga batakegei kana nguko. Hora Merry Christmas rwa Joseph Kamaro ucio nĩ ndũra wa Njogu. Hi Jeff, Merry Christmas kuri mundu witagwo wakangana na mwalimu Jagoni Mary Kiaragana Kirinyaga. Hi, Merry Christmas kuri customers all their butchery itagwo Promise and all my workmates. Promise Butchery Juja ni mwagi wa Promise Butchery Juja farm da kiroboro wa Recho Jerry rwetagwo mweri-inĩ wa January. Tugakiruhura January munene. Haya, reketobe tuhiuke kure kwa ndume gwitwo Kenyatta University. Maundu maria ungirumirira reke tumererie wa mbere. Ni tukwenda ungeigua signs iria tukwirire uthie thibitari wa Kiambu either level 3 kana level 4 hospital nigetha uthie ugathurimwo. Agikorwo ni ukoragwo na urito wa kumeri indo kana ucuru kana katumai no kaigwa wina karuo ke haha. Agikorwo kuretwo na hinya wa kumeria kindu muthikiriria urito waku kaharuka na njira nene muthikiriria ni wega uguthuke wiko test ino. Ningi toguo tu muthikiriria ungigwa ta he kindu ugikwamite haha mumero-ini muthikiriria ni wega uthio rumbuyo. Esophageal cancer ni honagwo na ingimenyekana tene na imenyekanaga tene ni tondu wa guthie kwamba kurorwo uthurimwo woneke kana iho. Wakorwo ni gwika uguo muthikiriria ni mukorano na murimu uyo wa esophageal cancer namba ni 1558 uthio urigitwo na njira njega no guo niguo kuri we muthikiriria wa Inoro FM. Tuga no wandike email research@kutrrh.go.ke na urigiti kana hihi guthurimwo guku ni kuma Dithemba 1 nginya Dithemba iria tugukwira turi okuo nginya thaa ici tigaruta muthenya wa taruciu tutagakorwo ku mweri 25 na mweri 26 kuma mweri 27 28 tuthiete uguo tugukorwo twi hamwe nawe kuria Kiambu County level 3 level 4 hospitals kuma rucine thaa 2:30 nginya thaa 10 cia hwaini guthuka ku muthikiriria urubuyo na njira iria njega. Riu ni thaa 5 cia rucine kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa maina. Karibu sana tukiingira ithaa ringi turabia ni ruboro wa HM mutigejene rukinyire Royal Comrades. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine.
Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithano nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi Notana Inoro FM nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ kũrokire kĩeha na ihoru itũra-inĩ rĩa Matandara kũrĩa wodi-inĩ ya Nyangatĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea Kĩrĩnyaga thutha wa mũndũrũme ũmwe kũragwo na njĩra ya ũnyamũ nĩ andũ matoĩkaine. Mwĩrĩ wa Humphrey Mwai ũrĩa ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 48 wonirwo nĩ ehĩtũkĩri ũtiganĩirio nja ya nduka ya ithe. Famĩlĩ yake ĩroiga Mwai orire na njĩra ya kĩriga kũrĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia-inĩ gĩkĩ magĩkwĩra arambĩte kũnyitwo mĩgwate atanoragwo. Na torĩa rĩu mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratarĩria borithi nĩ marĩkĩtie kuoya mwĩrĩ ũcio ũrĩa ũkorirwo ũrĩ na ndihangio cia gũthecangwo na kahiũ. Nĩtamba kũmaka rũcinĩ kiuma na toro nĩ ndeto cia kĩeha tondũ tweterwo kĩimba rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ twamaka mũno nĩ ndeto ici tũkwenda kũmenyithio makĩria nĩ kĩeha na kĩigĩrĩro kĩnene thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Matandara location ĩno ya Nyangatĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mwea thutha wa mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 48 nĩwe worire kũrĩ mũthenya wa Jumatatũ kuonekana oragĩtwo na mwĩrĩ wake gũcoka kũretwo bakuhĩ na nduka yake. Ũũ nĩ ithe wake ũrĩa ũĩkaine ta Danson Mute. Gũkũ tũrĩ nĩ gwakwa ũyũ mũtigaire Jumatatũ nĩ twagire kũmwaga na athiĩ ndanacoka twacoka kũmuona rĩu rũcinĩ areketio haja nĩ athiaga kũrĩma na gũkũ mĩgũnda-inĩ rĩu tũtingĩmenya athire kũ no we nĩ kũmuona twamwona arehwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Lawrence Kariuki wa Ethani. Mũciĩ ũyũ nĩ wa mũrata wakwa nĩtũkĩrire na kĩmako kĩingĩ thutha wa gũkora mwanake wa mũrata ũyũ wakwa nĩ mũrage na akaretwo akaigwo gwake. Rĩu arĩa megũkĩte nduka kĩroko tondũ mwanake ũyũ nduka kĩroko kĩa thinacara nĩmo mamuonire tondũ gakũreketwo hau baranda-inĩ yake. Nĩ kwĩrĩkanĩte Humphrey Mwai na ũrĩa nĩ mũrĩmi onekanire rĩa mũthia mũthenya wa Jumatatũ marĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe na mũthenya wa ira andũ a famĩlĩ yake maretereire akorwo agĩcoka. Rita rĩa mũico Mwai onekanĩte thaa 4 cia ũtukũ on Monday barĩa nĩ turĩ cia mũico yake kuoneka nĩ thaa 4 harĩa nduka-inĩ akiuma agĩikũrũka kuma hau ndenacoka kuoneka tũracoka rĩu kumona thaa ici aroneka ta thecetwo kahiũ gaka tondũ gũtũ nĩ gũteme na nĩ mwĩmbu ngingo tũgeciria nĩ kũhũrwo na cuma na kũthecangwo. Aikari itũra rĩa Matandara nĩ maugĩte nĩ mekwenda kĩvoto kĩa Humphrey Mwai gĩkorwo gĩkĩonekana gũkũ magĩkwo arambĩte kũthithwo vandũ na acoka kũragwo kĩroko kĩa ũmũthĩ kũrĩa kũmundangĩtwo tũviũ tũingĩ ngingo. Karetwo bake nja nduka-inĩ rĩu nĩ tũrigũya nĩ twana andũ maitũra rĩa Matandara tũhinyĩrĩrĩkĩte koguo nĩ tũroria thirikari o ũguo moka kuoya mwĩrĩ matũretere ripoti njega ripoti nyitu nĩgetha tũmenya atĩrĩrĩ mwana witũ wa itũra ritũ akua kĩ orio kĩ nĩgetha mũthenya ũngĩ itũra ritũ rĩtikacoke kuoneka ũndũ ta ũcio. Kĩriboti Inoro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Matandara sub location ĩno ya Mathanga uta thĩinĩ wa location ĩno ya Nyangatĩ Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũrĩ ũhoro-inĩ ũngĩ wa kĩeha nĩ atĩ mũndũ ũmwe nĩ arokire gũkua kũrũmĩrĩra mũtino mũru ũrĩa ũkuruhanirie ngari mũgwanja itũra-inĩ rĩa Sachangwan barabara-inĩ ya kuma mũciĩ wa Naikuru gũthiĩ mũciĩ wa Eldoret. Mũnene wa borithi ya traffic kaunti ya Naikuru Emmanuel Opuru oigĩte mũtino ũcio hanĩkire thutha wa turera kũrega bureki na gũtha ngari ithathatũ iria ciuma mbere yayo. Ndereba wa turera ĩyo nĩwe ũteire muoyo wake gũkũ andũ angĩ maigana ũna harĩa moima ngari-inĩ icio ingĩ makĩgurara na kũguthũkio thibitarĩ ngũrani. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũrĩa ũkuire woigĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Moro. The fatalities ni moja. The driver of the motor vehicle that first of all lost the control and ram into those other motor vehicles. Vehicles were heading from Eldoret to Nakuru. A fetch lorry. The driver of that lorry is the one that come to injury. The body is was taken to Molo, a sub-county hospital Molo. Na waikaria gĩcigo kĩa Laikipia ithũĩro maroria thirikari ndĩkaregerie ũgitĩri na mũno hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ. Moigĩte ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ ciongererekete mũno matũra-inĩ ma Jeffi, Rumuruti, Kinamba na nginyagia Nyahururu taũni. Maranĩirie na Patrice Mbili. Tũngĩhoya mathiĩ na mbere na gũtũgitĩra ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ tukorwo twĩna thayũ. Ningeomba tupewe usalama wakati huu wa Christmas ili tuweze kusherehekea kama wengine. Aikari aya kuma mĩciĩ-inĩ ĩrĩa nĩ Nyahururu, Jeffi, Rumuruti na Kinamba gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ithũĩro nĩ maugĩte atĩ nĩ wega thirikari kũhĩtũkĩra honge cia ũgitĩri
thirikari kaunti-inĩ ya Laikipia kũgacĩrithia ũgitĩri na njĩra kinyi mũno ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma Christmas, na ningĩ makĩũria na kũhinyĩrĩria mũingĩ matũũra-inĩ maingĩ thĩinĩ wa kaunti-inĩ ya Laikipia kũiga thayũ. Peter Joe wĩikare wa Laikipia tũngĩhoya maabitha aitũ a ũgitĩri mũno taũni-inĩ itũ ya Nyahururu ona kaunti-ĩno itũ ya Laikipia matũhe ũgitĩri mũno makĩria rĩrĩ twĩ mambura ma Christmas tondũ nĩ kũũru mũno. Tawo Joseph Mwangi mũikari wa Nyahururu tũngĩhoya thirikari tũikare maco mũno na nĩgetha ĩrinde wananchi yake tukorwo twina thayo na tuthie na mbere gutari mundu tukuona agitunywo kindu giake. Mararia undu uyu kurumirira giko kia ica ikuhi kuria mururume umwe mutwarithia wa nduthi mucini wa Nyahururu arakorirwo emurage na mwiri wake wi mute githaka-ini andu mataramenyekana. Mwanake wa nduthi turathikia ha thoko-ini oragitwo agitunywo fikifiki yake nitwaragie kumuthika kundu gwitagwo kaunti ya Nyeri kundu to Kabati. Ngiripota Inoro na ngimwendithĩria thigũkũ njega ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma Christmas kuma mucini wa Nyahururu. Njĩtagwo Patrice Simbili. Amukira mohoro mangĩ na njĩra ya matemo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa ithano rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-ini niye njĩtagwo Moses Gigi faida tupu. Ona thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua gwatha uria urahetwo kandarathi ya gwaka njukua njeru kiharo-ini kia Ndũnyũ njeru, mwena wa Kinangofu akorwo agicoka kiharo-ini kiu niguo ake njukua iyo ringi thutha wayo gutoberera undu ucio nduri urakinyanira. Aikari a Ndũnyũ njeru riu marenda mwene kandarathi iyo athingatwo niguo gutigirira gutiri mbeca cia muingi cirora. Simon Ngure niwe wina riboti ino ya mwanya. Thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua kwanĩrĩra na thutha ucio kuheana kandarathi ya gwaka njukua njeru kiharo-ini kia muingi kia Ndũnyũ njeru gĩcigo-inĩ kia ũmbunge gĩa Kinangofu, muingi wari na mwĩhoko munene wa ikĩro cia kiharo kiu kwambatĩrio, no kĩranĩro gĩkĩ gĩtigana gũkinyanĩra thutha wa wĩra ũrĩa warutirwo kwaga gũkinyanĩria ikĩro. Oversight na engineer matiarutire wĩra wao tondu already thaa ici nĩ momoku. Nĩ yarĩ dayas ĩyo yakwo ũndũ ũrĩa andũ a mũbira mangĩteithĩka, no makire dayas ya political dayas. Andu makomborago hama ndĩramateithia ndĩrĩ ũndũ ĩrateithia ona ũmwe gũkũ North Kinangofu. O makĩmenyaga handũ hau niho maĩ mothe mokaga ma kĩharo gĩkĩ niho drainage ĩkoragwo. Koguo dayas ĩno ndĩrĩ na ũteithio gũkũ North Kinangofu. Nĩ ũndũ ũtũmĩte mũingĩ gũtigwo ũtarĩ na mwĩgitio rĩrĩa kũrĩ na magongona matiganĩte mwena ũyũ, na maumanagia na gũkombora hema rĩu makĩenda ũrĩa waheirwo kandarathi ĩyo gũcokerera wĩra-inĩ ũcio. Nĩ mahũthĩrire resources citũ ũru. Chief officer nĩokire kiuga dayas ĩno kwani aranini ũguo nĩ egũka na nginya ũmũthĩ ũyũ matiokire. Thutha wa metha itũ ya mathako kũmũrĩka thĩna ũcio mweri mũthiru, mwandĩki rũhonge-inĩ rwa mathako Nyandarua Edward Kigo nĩekinyirie mwena ũcio na gũtarĩria kĩrĩa kĩahanĩkire na akĩranĩra kũrũngwo kwa mahĩtia marĩa mahanĩkire. Ona thutha wa mbura gũcenia mwene kandarathi ĩyo ndarĩ aracokereria kĩharo-inĩ gĩkĩ, mbeũ njĩthĩ rĩu makĩrandũra kĩranĩro gĩa kũrũnga mahĩtia marĩa maumĩrire. Nĩ hakwa gatitũkenagia ona nginya matima matũrĩkĩ no korwo nĩ mekĩrie tũtĩ ũguo eci kĩndũ kĩu nĩ mũrona atĩrĩrĩ kĩndũ kĩu nĩ kĩ niĩ hakwa ingiuga no nĩabatiĩ gũcoka. Maikĩtie rĩtana rĩrĩ o rĩrĩ nayo kambuni ĩmwe ya China yanjĩrĩirie waki wa kĩharo kĩa Olkalau thutha wa President William Ruto gwatha rũhonge rwa mbirarũ kũrũgamĩrĩra tabarĩra ĩyo, na ĩrĩa gavana Kĩarie Badilisha augĩte nĩ egũkorwo na ũguni mũnene. Ciana citũ athaki aitũ nĩ marĩonagĩra athaki arĩa a kĩrathi kĩa igũrũ, nao aikari o hamwe na ũria biacara nĩ tũgũkorwo tũkĩpanua biacara ciao na njĩra nene
tunyitani na county government riu ni ithu turakirora ria contractor areka. Ngiribotera tufa wa mathako kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Na muthia tumurike mbitika iria cirathie na mbere cia AFCON kuria umuthi gubangirwo ngucanio inya ndito Burkina Faso makihingura umuthi guthaka na bururi wa Equatorial Guinea, Algeria manyite ugeni bururi wa Sudan, Ivory Coast na aria nio ateteri a gikombe giki nao megukorwo makigwa kiharo guthaka na timu ya bururi wa Mozambique, kamwira bururi wa Cameroon ukorwo kihinga muthenya wa umuthi na timu ya bururi wa Gabon. Asante. Ugo ni gukuhana iharo-ini nie njetago Moses Gige, faida tupo. Ni tufa wa mathako na Inooro FM. Mobayo ndireze na ndire iguru zegererie kana ndige nyumba ito mokugati aye Mwambe mutige jene oraka esia mwande mukono Negwo Inainagyo nenyago inde mugongo Nayo Namadia imaru egwate mundu Jugenda chiariro tukondo chiaragwo nyoko nikionda iririo tanduma ningenda chiariro ne akae arume muikaire thingira nguria mundu maganeke na ninge no munu magae Mwambe mutige jene oraka esia mwande mukono Negwo Inainagyo nenyago inde mugongo Nayo Namadia imaru egwate mundu Tondo twainithania nawe uri kanyoni muthemba na kuri itainaga natuo turi atumunyuku njoya nikio undigithia itherũ Mwambe mutige jene oraka esia mwande mukono Negwo Inainagyo nenyago inde mugongo Nayo Namadia imaru egwate mundu Ndaro-inĩ irekwa wanjoi wagatembũra mundu ni umwe mbũri ĩgĩkua ĩtarĩ ngũthe ciana irakuagwo igari mũhiki akiuma rĩ njaga na ũyũ ũrĩa marĩ thoni Mwambe mutige jene oraka esia mwande mukono Negwo Inainagyo nenyago inde mugongo Nayo Namadia imaru egwate mundu ngotwarwo no na ivocha ngagire nyaga na ivocha yakumba mwari wa mbuya ndaigua mbuya ndarambika ati arombo akiumbukaga ni kunyua thubu wa nguku ngoma cia andũ anja nĩ njũru ĩkĩira njikĩtie riko Mwambe mutige jene oraka esia mwande mukono Negwo Inainagyo nenyago inde mugongo Nayo Namadia imaru egwate mundu nenie ngũrĩra na ngoro karimu gakoria nĩkĩ norĩa mũgĩ no akũmenya njuge ndaciarirwo nyiki nĩ maitũ kũrega arũme ndiũĩ ũrĩa ekirwo nĩ arũme ngũrĩra ngĩkirio nũĩ mũndũ akiragio nĩ nyina norĩa ũngĩ nĩ mũrũ wa nyina norĩa ũngĩ mwarĩ wa nyina acio mandigirio tene Mwambe mutige jene oraka esia mwande mukono Inainagyo nenyago inde mugongo Nayo Namadia imaru egwate mundu
nienda rere Nyeri njagite nyondo nungaro cia mwari uri no rugari ngerera warubaga njagite mai makunywa ngenywa mathugu mwanjage ngeo choro ne aikie ne kaitarumaga ndo aya Nayo Yamadia Imaro Ewate Mundu Ogua Uri wari shafashi ona kana gima kwa mundu ukaigwitare na mucamo mwega ona kana kuona mutumio ile hagarata Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga shafashi horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megie mitu ya kuma Palea Millers nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria. Riu ni thaa 5 na hetukitie ndagika 18 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwamukira umemerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha, ere igoro no irashina mu Inoro. Nĩ wĩigĩrĩrĩki waku na wakwa kwĩgitĩra rĩrĩa tũrĩ barabara-inĩ nĩguo tũgitĩre mĩoyo. Amu mahinda-inĩ maya ma mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, thabarĩ nĩ cingĩhaga mũno makĩria, andũ makiuma mwena ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ gũcera, gũcemania na gũkũngũĩra hamwe na endwa ao. Kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM nĩ tũrakwendithĩria mambura mega ma Christmas na mwaka mwerũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Hatiri undu ungi muthikiriria riu ni ihinda riega ria kwamba gukuririkania ati angikorwo wina mbeca, angikorwo ni kwenda mbeca na ni mbeca cia thiguku ni tugukunengereria hihinya *236*2 hash *236*2 uhote gukorwo kiinuka na mbeca na nikimajika kiega giki gia ciringi ngenenge ciringi ngiri 10 tugukunengereria muthenya wa umuthi wikare wi nacio eni hinya *236*2 hash uhote gukorwo wikaire wega na to wikara wega muthikiriria ni gukorwo wina kimajika kiu gukinyirukithia ikinya rimwe ikinya ringi uhote gukorwo kigurira andu angi kana andu aku kindu mangiria na maikare wega na guririkania oro ringi hinya *236*2 hash na muthenya wa muthi ni kuhota gukorwo gikara wega na njira njega na nikio turakuririkania wifange hinya *236*2 hash iyo ni twarikania nayo na guririkania o ringi muthikiriria ati kuria kwa andu metagwo Wigo ni marakuhe mweke wa gukorwo ugicera ukiuma point A uguthie point B na ukiuma point A guthie point B urathie na Wigo no ikue ciana ciaku no ikue muciari waku no ikue onawe muthikiriria we ukoretwo ukienda gukorwo githie handu uthie na Wigo. Andika kiugo Wigo no download kura kwa Google Play Store kana kwa App Store na ndikuhota gukorwo ugikinya kuria urenda gukorwo ugithie hau ni hega no wandike kiugo Wigo kuri 20425 download kwa Google Play Store orodumo na kwa App Store. Kuma hau muthikire no nyende tuthie imwe kwa imwe kuria kwa andu megwitwo Jipange na View Sasa ni kuri na ciringi 50,000 ciringi 500,000 na ciringi 500,000 na ciringi 2,000 ukuya thimu yaku wandike hare ha M-Pesa paybill number 724177 account wekire kiugo kana namba yaku ya thimu wekira namba yaku ya thimu muthikiriria hatiri ndutangaja weru wakorwo wingirite thiini wa kitaitano kia kura kwa Jipange na View Sasa horo makiria muthikiriria no kugura ciringi 50 wina point 60 ciringi 50 wina point 60 ukahota gukorwo uikaire wega no wende riu gucera bururi wothe no wende guthi Mombatha no wende guthi Naivasha no wende guthi Naikuru no wende gukorwo kiurura bururi witu wa Kenya no igute ciegi
thabarĩ ya gũthi Masai Mara, thabarĩ ya kũihũria ndege gũthiĩ Diani kana North Coast mũthikĩrĩria, no wende kwĩ drive self drive kuma Naivasha, Elementaita, kũrĩa Samburu na kũrĩa kũngĩ, no wende gũthiĩ Dubai, hinya 0703 254 254, tugaga View Travel, moments that matter, memories that last. Uguo niguo tungĩenda mũthikĩrĩria wikare wega no tinde wega gũkũ na kũrĩa twathiĩ gĩcagi moja kwa moja. Andũ mendete kũigua nyĩmbo cia tene, harĩ mũthuri wĩtagwo Gĩtonga wa Gathuma. Mũthuri ũyũ nĩ ahurũkire mũrata wakwa, rwĩmbo rwake ainaga rwĩtagwo Muomboko. Mukaruta mbeca majengo gũtirĩ mũgo, ndĩna ciana no irenda gĩthomo, ndĩna ciana no irenda Muomboko tinyareke inde mwĩre no makinya mbere na kuna, no makinya mbere kĩganjo ndĩrendwo na Nyeri ndĩrendwo nginya Karatina no ndĩrendekana mũciĩ Kĩrũgoya no njetagĩrĩrwo gũkinya Kutuzi njũragio mokarĩ mwena wa Kagio no mbataranagia kũrũgama Embu ndorete acukanie wa Gathuma kaĩ gwĩtinagia kaĩ gwĩtinagia machuji Mochia wachogoria no ndĩrendekana reke inde mwĩre kũrũgama Nkũgũ ndorete Mũtindwa na gũcoka Cioro ndorete ona Nyuki niĩ wa Gathuma Aisha Pinjoti ndorete o Nairobi ũkinyaga Tũndũ kageithie Ndiki mũrata wa mwene arĩ thĩna nĩ mũrata mwene arĩ thĩ ũkĩra Wambogo wa maitũ ndũkariganĩra mũrata wa mwene arĩ thĩ ũrĩ gatara gwa mũrata wa mwene arĩ thĩ Muomboko tinya no makinya mbere na kuna no makinya mbere na Rendicia Nairobi kaĩ mwarĩire kĩreke inde mũrie Rendicia Nairobi kaĩ mwarĩire kĩ tondũ mwatendera tainoro nĩ tondũ mwatendera tainoro mũrĩaga ngũkũ ngĩonaga na maitho niĩ wa Gathuma mũkare matumbĩ mũkanyua Guinness ngĩonaga na maitho mũkonora mbaru ngĩonaga na maitho niĩ wa Gathuma mũkanyua Guinness nokĩo mũgũkinyana wenge nokĩo mũgũkinyana mũkĩra maitũ mwambĩrĩre icokio mĩkebe nĩ mĩingĩ gwĩkombe mĩkebe nĩ mĩingĩ gĩcokio ti kĩũru tarendie rĩcongwe kũrora mũrũme manyira kũrora mũrũme manyira gĩcokio ti
ego gĩcokio ti kĩũru tarendie rĩcongo ĩkũrora mũrũme manyira ĩkũrora mũrũme kũinana gĩcokio niĩ wagathuma ndĩ gũkũ Nairobi gũkũ ndirehetwo nĩ rũmbio nĩ rũciũ no gũgakĩanĩrwo Eni tumwitaga gitongo wa gathuma mwaka onu ndirathikire rwimbo rungi rwitagwo na ni ndurendete muno rwitagwo ukira Oire tuyo wekerete nyori tangugereria hanini ngugeithie kemenyaga kuria waciarĩirwo nere buti barekana Nairobi nawe ũngĩenda ũthekie hanini ndakunĩra ritho ũnyunĩre tũgacemania thingira-inĩ wanake amba wanyina kũhorere magana Kariko mukale achodo yemeteni nerayingiro nairetwa maendeleo neamba wanyina ngogorere magana Akianjera mulembe signora netogo diegwito akogere chai wa majani wakawore na kerongulira amba wanyina kugorere magana tare na mobago eke woni ondie tareni joiene okunyuaga yake nukuonete ciene cia were ukai wale anyama na wanywa joiene awani na dhani yanguku konywangi nedimo chuma neke honi ondie tareni joiene okonyuaga yake nukuonete ciene ciawe itakira amba wanyina kugorere magana Sune ake maragori Ekoyo mwamerutire nako Amba wanyina kuborere magana
Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Chairman, Board of Directors a Bingwa Sacco hamwe na aruti othe a wira ni mara mweke uyu mahinda-ini maya ma thigũkũ kwendithĩria amemba othe a Bingwa Sacco na Kenya othe thigũkũ ya Christmas njega ĩihũirwo nĩ gĩkeno ona mwaka mwerũ wa 2026 ũihũirwo nĩ irathimo. Oroho ni maramũririkania atĩ ni maheanaga ngombo cia biacara, ni makombithanagia ngombo cia check-off kũrĩa aruti wĩra a thirikari nene ona cia county. Mena agents makĩria igana rĩmwe kũndũ guothe bũrũri-inĩ na no ũhũthĩre paybill yao hatarĩ marĩhi. Ningĩ no ũgũre M-Pesa float kuma kwĩ akaunti yaku, wĩige mbeca kũgerera M-Pesa paybill number 765244 kana kũruta kũgerera *667*2# kana kũruta na ATM mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026 kuma Bingwa Sacco, arĩa makũheaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Bingwa Sacco, empowering your financial freedom. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira ni marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Bas, idare na idare ga. Thank you muno Kano King'ori. Na thigũkũ nĩ ndĩramĩona yaku, ndionete thigũkũ yaku. Aya. Yakwa nĩ gũka. Mũndũ gwĩtwo thank you muno wakiri Wachira wa Iganjo. Ndũmĩrĩri yaku ya andũ akũrĩa All Kalao mageithĩke sana. All Jorok Kano King'ori kinyĩro hau cia tene nĩcio twendete kũigua. Asante sana. Ĩyo ngĩ nĩ ya gũkomba mũndũ wa ndũmĩra. Happy Christmas bwana Jeff ucio wa kamano wa Kirere. Thank you. Harĩ njamba ĩgwĩtwo Mũirũre wa Kiugo arauga hi Jeff rũborĩtagwo igwa mathaithana. Asante sana. Ngai akũrathime muno. Ucio nĩ Faũrũ wa Gĩthuku kana Faũrũ Gĩcana wa Gĩthuku, geithĩka zaidi. Njuguna wa Kĩanu ageithĩke muno. Ndagathe ati hi Jeff. Hi Christmas Jeff nĩ ndageithĩria dinanyita ndageithia andũ othe a Kĩbũrũ matongoretio nĩ Kĩrũki wa Kawa wa Kaga nĩ Kĩrũki wa Kang'ara wa Muna kuma kũrũgwo gwĩtwo Kĩbũrũ Kirinyaga County. Asante sana. Icio ingĩ ciothe nĩ cia ndũmĩrĩri cia gũkiuga mũthiri mweri 24 ũcio gũtikahingũrwo mawĩra-inĩ. Ũguo nĩguo kũrĩ Bishop Gatimu wa Apostolic Faith. Ndũmĩrĩri yaku nĩ yanginyĩra. Asante sana. Harĩ rũbũ ndĩretĩtio cover ya mũndũ wĩtagwo Johnny Ndung'u ĩtagwo Mordecai, na rũinĩtwo nĩ njamba ĩtagwo Waithaina, na nĩngũkũhũra rũbũ rũu oro rĩu. Ndiũkana nĩ ngũruo na ndaruna nĩ sawa ndwagarĩ ũkĩhurũke rwĩ haha. Falicia Aletoria Mondosia Etago Moli de Kai Equale Mondo Moi
Foroline wa Falicia Elettoale Mondosia Etago Moli de Kai Ne Atage Ayole Menyugia Akamanta no Kondoine Akamatua Adamaki Ne Atage Ayole Menyugia Akamanta no Kondoine Akamatua Adamaki École mundo mwe Foroline wa Falicia L'Étoile Mondosia Etago Moli de Kai École mundo mwe Foroline wa Falicia L'Étoile Mondosia Etago Moli de Kai etagwo Steve Rogers kana Wainaina no rũmbo original rwekĩtwo nĩ mũndũ wetagwo John Ndongo. John Ndongo nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa ACK kũrĩa wetagwo Nyathona. Eni nekĩte original rũmbo rwari rwake rwetagwo Moridekai na rwacoka rwakĩinwo kĩrĩu nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa magĩũkĩte, na nyĩmbo ici nĩ nyĩmbo ikoragwo irĩ njega, no rĩu mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ kuo matiranyita ũhoro wa nyĩmbo ici, maraikara mageciria ũguo marakorwo ikinwo nĩ anake aya megũkũ atĩ nĩo mainĩte. Ĩhĩ nyĩmbo ici ciainĩtwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu hĩndĩ ĩyo. No rĩu mbeũ njĩthĩ a thikũ ici magagĩciria ĩhĩ tondũ tũrakorwo nyĩmbo ikĩinwo rĩ magagĩciria tareke ngũhũrĩre audio, original audio ya rũmbo rũrũ rwainĩtwo nĩ John Ndongo. Rũino nĩ John Ndongo rwacokerwo nĩ mwanake ũcio wĩtagwo Wainaina. Rũu nĩ rwa original.
Ari muntu mwe fururine wa Parisia Ritwa ria mundu sio etago Moridekai Jehova ne atogageria ara ode menyiragia akamaruta rokogoine akamatwa tamaki Mundo siwari dhamirio fururiuso wa ugeni Ari Muyahudi ataheto Jerusalemu Jehova ne atogageria aria ode menyiagia akamaruta rokogoine akamatwa tamaki Atuire kihingo-ini kia nyumba ya muthamaki akihithuria hitho muthamaki akenda kuragwo Jehova ne atogageria aria othe menyiagia. Alright, ucio tumwitaga Johnny Ndung'u waini Taruboro na mwaka wa 2025 miaka yothe tukoretwo tukiona atumia nio mragoca Ngai, tukona atumia makihoya muno, tukona atumia magika maundu maingi muno makonie ukanitha kana dini. No mwaka wa 2025 nidi ukani ndronire wi wa mwanya muno, athuri aingi muno nimonekana makina makanithaini, nimonekana magithathaya, nimonekana makirereto cia Ngai muno kure mitambo-ini ya ukinyaniria. One of the groups itagwo Cadet Men togoragwo mundu itagwo GN korwo kundu gutiganite, korwo kure Gacie hari njamba itagwo PK korwo na Monday worship korwo gwitwo Rwaka hari hakuhi na Quickmart. Nituona andu kuria Julius wa Kigosho na andu aria angi makiina muno. Mwaka wa 2025 niguo tuona kwina festivals nyingi muno ginya cia Kigosho festivals ciainwo muno, kuma Kikuyu Love Session guka Ngemi Festival guka Mataha Festival, icio ciothe ciikikite ni mwakorana na maundu na activities nyingi muno. Thegia gukorwo na moritu ma mirurungano mweri wa June na mweri wa Mugwanja orowegie ngeithi cia President William Ruto na Raila Odinga, gikukia Raila Odinga kira makiria andu aingi muno nigukoretwo na maundu maingi muno. Oguo mwaka wa 2025 kirini ndirakorirwo ngiona ni horo wigie walk culture. Bado kuri na walk culture kana andu kuona ta mareigua wa mbere kwenda unduire wao, na nigukiri na unduire uria mwega na unduire muhetukane mahinda ucio wa kugimaria kana wa kuruithia atumia na gwika atumia ciiko itari njega. Kurina unduire kana kurina walk culture giokite ya andu akurega guthie kanitha kana kuregana na kanitha. Kurina culture giokite kuri andu marakenda kanitha. Kurina culture giokite kiundu kiho kiundu kiuru andu kurumana muno, andu marumana muno, andu machabania muno, andu ni wakorwo na maundu maingi muno na scandals maingi muno kure mitambo-ini ya ukinyaniria mwaka wa 2025. Hari bogwethaga arwi haha toinaga tene turi ciana twaruinaga matwaro igwa VOK kaina matukarwandika mafuku-ini ma exercise ma page 32. Haha. Nagai
etagwo mutigaire Sara Girigasha roboro etagwo ikaragai mukenete ni horo wa gukena twina besha muthikiriria ciringi ngiri 10 gukunegereria ciringi ngiri 10 gukunegereria haria # 236*2# uinuke na ciringi cio ngiri 10 guteithiria gukorwo kiguraga shopping no gurire andu to no gure itunguru no gure nyanya no gure nyama ya guthondeka thambutha no gure kindu o kimwe nigetha ona we ndugakioneke ohana oroguo mathigo kuma andu makiinuka na waciari ni wega mamukire andu na njira njega aciari ni wega mutwamukire ora tuguka tuhana uri guka na buti ihurite ucio ni mwana waku na Ngai ni amuonekanire uri guka na kaguko ono cio no waku na Ngai no amuonekanire uguo ri aciari mutwe na njira njega mutwende na mutunyitirire na mumenye atirire ucio wagite thigo kwino ya Kirithimathi no gukorwo ringi eguka ni egukorwo na kindu uguo mutigagitumenera wagi ni wega muikare mutwendete mutikende ure orokana tona twake twega kafu-ini we waguka na ndweng kana nduthi akerwo niwe okomiria mara agikuaga njua acha andu othe mendwo na maikare hamwe thiini wa thigo kwino ya Christmas hari rwa mundu etagwo Joseph Kamaro. Jandari twalekanire tukiuga njuke njuma twaiguanire wendo
tuvekere mukonde wandaria itaingite ndaraire ndorete iguru gitara mitiriro chumbu chandari njokete gwakundaraire tamaitwaika chumbu chandari ndo imetenyereta thaa 10 cia tuko yoya matatu ya mbere niguo ndigathukia kiriko wandaria itaingite ndaraire ndorete iguru gitara mitiriro chumbu chandari njokete gwakundaraire tamaitwaika tatha igere ndaretiru munywete kawananu dirwo ni heho chumbu chandari na kigembe gitaitike wandaria itaingite ndaraire ndorete iguru gitara mitiriro chumbu chandari njokete gwakundaraire tamaitwaika chumbu chandari nagwo munyakando thukagirio mwano ndeugorire ngiona wanyina niwe wanyonirie mucie wandaria itaingite ndaraire ndorete iguru gitara mitiriro chumbu chandari njokete gwakundaraire tamaitwaika chumbu chandari ndaingira nyumba ndahanire mugoroki nyondo wangu washareka batingimenya ni wandaire wandaria itaingite ndaraire ndorete iguru gitara mitiriro chumbu chandari njokete gwakundaraire tamaitwaika gethie nduka-inĩ ngĩgũra iria nake kindi kararĩre ngacoka nyũmba ngĩona marũa ndahũtie ngĩhũna wandaria itaingite ndaraire ndorete iguru gitara mitiriro chumbu chandari njokete gwakundaraire tamaitwaika chumbu chandari tuonana ukanjira wathiete ku nane Nairobi ndigecagia te ware kwambare cianyu wandaria itaingite ndaraire ndorete iguru gitara mitiriro chumbu chandari njokete gwakundaraire tamaitwaika mwaki mwaki Udhungudhania mundu Keo kia maeni Kawara mainge taga dhungura
kainga maitho ugakamumunyania gaiteterota satie kaiyoga Dona kwa mosio kuwaga ngaguro Ametha meiye kandwa Sakana kakanyoni Ukembe ora kisi Tusine hao ya gatigiti Mawara Oruwa kukanise dosa goraga Ando bata wakuti wendo ni mesa Kinyato mwana toni ninyo enagia Kalia wanakena besa ni mwendana Ugakalagaria na mito yorongo Wendawe yora kiongo Katinge menyoge kayambia Wangoro yu Pesa siothe cia matatu Nakumenyire tene Wendo waku ni mwaki Mapenzi unyanyaji Ono nginyenda tutingeonana Kaniseke wendo waku uikare Akoro wendo waku nesio ni kwenda Wendo sio aguthukia mundu hakiri Nigetha woneka mwekea muyembesa Nekisi mwaki mwaki Guthunguthania mundu Kireo kia maeni Mawara maingi tagathungura Shauri akameja tokenywa joi Eidete haikuwa na ndo anyonaga Ekarire gatheo gakaimbiria Ugathatha yage kiara kia mutwe Magasonara ikai Ugakainga maitho Ugakamumunyania Kaigete rota satie kaiyoga kuma kuria Dogino kura ni Nyandarua kamuhaka wa Nyandarua na Laikipia county tumwitaga waini wa Kiandege rubero itagwo nani sina no tukinyire wega ciandite thaa thita na ikahitukia ndagika imwe mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganite Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ugi Inoro Shesheni hakuhe nawe Inoro miaraho Miaraho mega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa thita nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ thirikari nĩ ũrĩtie Akenya gwĩkĩrĩra bata wa ũgima mwega wa meciria nĩguo kũhũrana na moritũ marĩa maragũmĩra andũ aingĩ hamwe na bamĩrĩ ciao mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Mĩrĩ Mũthoni wa Mũriũki araiga ũrigitani wa moritũ ma kĩmeciria nĩ mũrũgamĩrĩre nĩ mũbango wa ũrigitani wa SHA akĩaria kũrĩa mwena wa gĩcigo Kĩrĩnyaga Mũthoni ningĩ nĩ ũrĩtie andũ gũbacĩrĩra kĩrĩa mararĩa kana kũnyua mambũra-inĩ maya ma thigũkũ nĩguo matikaige ũgima wao wa mĩrĩ hatĩka-inĩ. Simu uyu wa Christmas andu ni memenyerere muno ino niyo bindi iria twendaga kuria wega tukagura nyama tukathenja kaguku tafadhali mutikenderwe nyama igũkũ mĩciĩ-inĩ igacoka ikamũthũkĩria mĩrĩ yanyu
kurai nyama bucheriria inspected na nginya kuria ithimetwe. Riria ona ndi Nairobi ni njigagwa maundu maingi muno na ringi ngegwa nginya maundu marandenia makiria, especially riria ndiraruta wira thiini wa Ministry ya Health. Ni njui kuna maundu ma mental health maingi muno marathi na mbere thiini wa micie. Ni ndingienda kumwira ungiona mundu wa mucie wanyu ena kaundu gatarathi wega, nginya insurance ira iku thiini wa Ministry ya Health ni tikiritie wa thibitari tondu ucu ni murimo uthi ukathondekwa. Koge nakuo mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa hinya wa kuhuthika niwe Alex Wachira riu ni yumiritie kiagithia kiene mĩario ĩrĩga gũtuhũkwo ni minister wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Ruku akiendekithia gĩtarũ gĩa kĩrĩma kĩa hũranio maita merĩ. Wachira aroiga ona gũtuĩka mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ nĩ ũkoretwo ũkĩonania mĩrũgamo ngũrani ya kĩũteti, ndarĩ na nganja nĩ makanyita itemi harĩ gũcokia wathani-inĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Ĩndĩ augĩte ona kũrĩ oro ũguo mwerekera wa kwenda kĩrĩma kĩgayanio maita merĩ ndũrĩ na mũthingi na mũingĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere gũikarania na ũrũmwe. Uliongea vizuri sana ukiwa kule Embu na ukasema hii title ya mlima unataka ikatwe mara mbili. Kukuwe na title ya Mount Kenya West na kukuwe na title ya Mount Kenya East. Mheshimiwa Roko, ujue title ya Mount Kenya ni moja na mother title ni moja na haitagawanwa mara mbili. Watu wa mlima wataongea kwa sauti moja and they will be in the government from 2027 to 2032 under President William Samoei Ruto. And we are saying that without an iota of doubt. Wakati wa uhuru walipigana na mbeberu wakiwa Gikuyu, Embu, Meru. Wakaja na Jomo Kenyatta wakashikana. Tukaja na Mwai Kibaki wakashikana. Na tunashukuru watu wa Tharaka Nithi kwa sababu mwaka wa 2007 wakati Kenya ilikuwa iko nusu, wale watu ambao waliensure that President Kibaki served a second term ni watu wa Tharaka Nithi. Kura yao ndio ilikuja na Rais Kibaki akapata 2 term. Tũgĩthiĩ ũhoro-inĩ ũngĩ nĩ atĩ atongoria a ikĩro ngũrani nĩ mambĩrĩirie gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia wendi mwega kũrĩ Akenya mathaa manini mbere ya thigũkũ ya Christmas ĩrĩa ĩrakũngũĩrwo mũthenya wa rũciũ. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto augĩte nĩ arendithĩria Akenya mahinda mega harĩ ũkũngũĩri wa thigũkũ ĩyo, ĩndĩ akoria ahũthĩri a barabara kũgĩa na ũmenyereri wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gwĩthema na hathara ya mĩtino. Wakenya 2025, we clocked it. I wish you a Merry Christmas, a great and blessed 2026. Na kule barabarani, let's drive carefully. Avoid unnecessary losses. Otherwise, asanteni sana. Mungu awabariki na wapenda jameni. Onake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Joyfrey Rigathi wa Gachagua na mũtumia wake Pastor Dorcas no makinyĩrĩirie ndũmĩrĩri teo ya kũria Kenya mathiĩ na mbere kũiga ũmenyereri barabara-inĩ na ningĩ mũno makĩria kũgayana na arĩa matarĩ matũũra-inĩ mao mambura-inĩ maya. The year 2025 has been eventful for our nation. There were many blessings to our families and many challenges as well. Despite the challenges, God has been gracious to our nation. And may this Christmas bring you joy to your family as you go out there, share with your neighbors, with the communities, and travel safe. During the festive season, I call on you all to be peaceful and celebrate with your families, neighbors, and friends. We know times are hard. Please do not let your neighbor go without food. To those traveling up country, take care and be safe. Rejoice always, because unto us a child is born, the Savior of the world. Merry Christmas and a happy New Year 2026. Ndũmĩrĩri-inĩ yake nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka oigĩte arĩ na mwĩhoko mũnene mwaka ũyũ ũngĩũroka wa 2026 Akenya nĩ makaguũkĩrwo na kwambĩrĩria kũgĩa na matua ma bata tũkĩerekera ithurano cia mwaka wa 2027. Augĩte ngwatanĩro mũng'ethanĩro no igũthiĩ na mbere kwĩhanda itanya-inĩ rĩa gũkanarũgamia mũhũranĩri ũmwe wa gĩturwa kĩa wathani. As we step into the new year, let us commit to building the Kenya we all deserve. A Kenya where justice is not for sale. A Kenya where national assets belong to the people, not being sold at throwaway prices
to private interests associated with the Ruto regime. A Kenya where every child can access quality education regardless of the family's income and which region they come from. A Kenya where healthcare is a right, not a privilege. A Kenya where our elections are free, fair, and credible. A Kenya where leaders serve the people, not themselves. This is not an impossible dream. This is a Kenya that our founding fathers envisioned. Amukira mohoro maya riu hamwe na mange maingi na njire guitherana wega wona ciarikie kwihanda thaa mugwanja njitagwo muhia wa maina Inoro miaraho niundu wa mohoro maya na mange maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mweri wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar wena dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba wishanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner woni uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Suku Akif wiharirie kwamukira iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Murimi Agrimix Nutrition Limited ni makureheri irio cia mahiũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Concentrate New Science nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ watara umithio kumana na ũrĩmi waku wa mahiũ wa ngũkũ cia matumbĩ na nyama, ngũrwe ona kana ng'ombe cia iria. Agrimix Nutrition Limited nĩ amwe a arĩa mehoketwo mũno gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa na mateithagĩrĩria mũrĩmi na athondeki a irio cia mahiũ harĩ gũthondeka irio cina nutrition cia gĩkĩro kĩa igũrũ ikahe mahiũ immunity njiganu, magakũra na ihenya, iria rĩkongerereka na ngũkũ cia kuikarekia matumbĩ manene. Oho, Agrimix Nutrition Limited mena indo cia gũthondeka irio cia mahiũ iria nĩ hamwe na maize bran, sunflower cake, wheat bran, mbegũ cia cotton, limestone hamwe na nutritionists arĩa marutithanagia wĩra kwa hakuhĩ na arĩmi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0745-222-999 kana 0741-230-047. The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital neyo KUTRRH magiteithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research neyo NIHR ni maragwetera uthurimi utari na marĩhi wa kansa ya njĩra ya irio manyitanĩire na Kiambu County. Uthurimi uyu urambĩrĩria Dithemba tariki 1 nginyagia Dithemba tariki 21. Uthurimi uyu urekĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa county ya Kiambu na nĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM. Nice
na nice niguo turageithika twageithio riu gwakinya ne ngima mucamo mwega mutu mwega nice extra premium kuma nice digital city mwea ni mutu thondeketwo na ufashiri munene wina vitamins na minerals no redio na thogora mufashirire oho mena mucere wa pure pishuri wina mucamo mwega niguo tukuhinyirie maingi megie mutu wa ngima wa nice extra na mucere wa gikiro kia iguru wa pure pishuri nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Nyihia pressure ya back to school na KCB. Rehafithi kugerera new KCB mobile app, USSD, KCB Paybill, Neo 522-533, ona kana KCB cards, ona kana ucerere ruhonge rwa KCB ruria rwi hakuhi nawe, ona kana agent yo wothe wa KCB gwothe bũrũri-inĩ. KCB Bank, for people, for better. Mahinda mega icio kitira twarana anyway muthikiriria ni makinyite mahinda maria tucokanagirira hamwe twi tarata orodo mwe na andu a nyumba gukungwira mambura ma thiguku ya Christmas orodo mwe na mwaka mweru matereba igia ino fashiriri barabara-ini nituramabatara muno mwaka mweru wa 2026 nawe wina uhoti wa guteithia mundu tamburukia guku kwa gutara nigetha nake ucio ungi aigue mitarariko na munungo wa chawashi orodo mwe na barucia thenge kuma metha-ini ya mohoro jitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. I wanna wish you a Merry Christmas. Usidekeheire shamania mwaka mweru. Ho ho ho! Merry Christmas! Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Yere igoro no irashina mo. Inoro. Joy to the world. Joy to the world. Joy to the world. Joy to the world. The Lord is come. Let earth receive the King. Let every heart prepare Him room, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Joy to the world, the Savior reigns. Let men their songs employ, while fields and flowers, rocks, hills and plains, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy, repeat, repeat the sounding joy, repeat, repeat the sounding joy. Joy to the world, joy to the world, joy to the world, joy to the Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive a King. Let every heart prepare Him room, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Mahida mega, Mahida mega, Mahida mega, Christmas yenona mwaka mweru.
ceceni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa Tugi na ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ ona biashara rono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tugi na ũtana mũciĩ wa Tugi na ũtana nĩ wĩigĩrĩrĩki waku na wakwa kwĩgitĩra rĩrĩa tũrĩ barabara-inĩ nĩguo tũgitĩre mĩoyo amu mahinda-inĩ maya ma mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ thabarĩ nĩ cingĩhaga mũno makĩria andũ makiuma mwena ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ gũcera gũcemania na gũkũngũĩra hamwe na endwa ao kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM nĩ tũrakwendithĩria mambura mega ma Christmas na mwaka mwerũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Mahida mega, Mahida mega, Mahida mega, Christmas yeno na mwaka mwerũ. Mahida mega, Mahida mega, Mahida mega, mwaka mwerũ ena irathimo. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kumagoko Inooro FM. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kumagoko Inooro FM. Ingĩkana rĩ mĩromo nĩ ndakwendete twatigana ũngĩona ta waima njera nĩwe ndire ũthaka we tiga gũcaya nĩwe waigire gũtũra wĩ survivor nĩwe waigire gũtũra wĩ survivor Oiyeia wakwa yũkaga thutha-inĩ Jesi watigire wamĩakĩraro ũkĩrĩa ngũkũ na mabuto ngwĩroreire ũkĩrĩa mĩtura ihĩ nĩguo njambe ũkĩrĩa mĩtura ihĩ nĩguo njambe Ngai otarĩra wanumira irumi ndangĩhota kuga ũkĩnumithania na mami witũ ũkĩenda gũtũma njage mũrata itũra ũndutĩte nguo gĩathĩrio harĩa rĩte ũndutĩte nguo gĩathĩrio harĩa rĩte Bandinĩ cia kĩũra hĩngo nĩ ithukio kĩũra ndakũhete ihiga na thĩ yothe mwere ũgĩthĩa njengo cũrũ kĩaga kũnyuĩka agaciaire mwaneru onogĩte ciana agaciaire mwaneru onogĩte ciana mũkingo wĩyũrĩte irema ta mũkawa kwerũ no ndakwĩraga Kamau mwerũ no aire thimo na ngui nĩ njũru gũkĩra mwene thimo na ngui nĩ njũru gũkĩra mwene harĩ kiugo guka njĩrire na akĩnyita akĩnjĩra kaka
avete ne asone maitho Muranga kwi mwano akani mendete ogo Ndagurana rware ndiraraga ikumbi Ndagurana rware ndiraraga ikumbi Dukaine gakurera wega ta mwana gitonio ithe mundu ni agwaga irime jeire muigwa na mahira ndiruo kwi mwene muigwa na mahira ndiruo kwi mwene Wadigira ni undu wario waria Januari imera ni igere gikuyu mbura kiura ukindiga tondu ndiari ibuku ria bengi Ukinumo kejeta muhari waroa Ukinumo kejeta muhari waroa Kera igenda hariwe no mbisa cia wendo Nagicuhe giakwa Tukendie konge Matigono ni morano ni ndaiganĩire No mũndũithia rĩmwe ndakanduithia rĩngĩ No mũndũithia rĩmwe ndakanduithia rĩngĩ Ĩra ingĩenda harĩwe no mbica cia wendo Na gĩcũhĩ gĩakwa ndũkendie kũngĩ Matigano nĩ morano nĩ ndaiganĩire No mũndũithia rĩmwe ndakanduithia rĩngĩ No mũndũithia rĩmwe ndakanduithia rĩngĩ Nĩndaraka Waigua Muthoni witu mathigũkũ maya ma Christmas ĩno ĩtagwo Eve ya thigũkũ ya Christmas Nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria no reke nyambe ngũhe ndeto njega cia kuma gũkũ gwitũ twĩtagwo twendaga kwamba kũrĩha bills nĩgetha maũndũ maikare marĩ sambamba na no nyende gũkũririkania atĩ rĩu ihinda nĩ rĩega rĩrĩ nĩ ikinyu rĩa gũkorwo ũgĩthiĩ na ngari cia WeGo hihi we angĩkorwo harĩ andũ aku wendete makinyio harĩa ũrenda mathiĩ kahora matwarwo cece mabacĩrĩrwo wega kana mũciĩ marathi o kũrĩa marathi mũthikĩrĩria areke mathiĩ na ngari ya WeGo ngari ici cia WeGo nĩ ngari njega Ukinya wega ni hego ginya cashback download WeGo kuma kwa Play Store kana kwa App Store na ningĩ no ũtume kiugo WeGo kuri 20425 na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩikara wega angĩkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari ngwenda ũthikĩrĩrie wega na matũ maku merĩ tondũ rĩwe nĩ wĩna MyMobi nĩ yagĩrithĩtio mũno makĩria togũkorwo hihi mwĩna mwana kana hihi wĩna mwana mũrwaru ndũrĩhĩte nyũmba kana hihi hena bata mũhiũ ũreyumĩria ariganĩrwo nĩ mũtugo wa tene wa kũmatha ngombo kũihũrithio maratathi maingĩ na gũthiĩ wabici ya mũnene waku agwĩkĩrĩre kĩrore nĩgetha ũhĩtũkĩrie roni rwaku kwa MyMobi we nĩwe ũrehĩtũkĩria roni kũgerera kodi ĩrĩa ũraikĩrio thimũ-inĩ yaku na ũgaikĩrio mbeca M-Pesa-inĩ yaku hau MyMobi ĩkũheaga ũtungata mĩthenya yothe ũtukũ na mũthenya MyMobi maragũkombera kuma ciringi 1,000 nginya ciringi 20,000 marĩhi namo no ũrĩhe mbere ũngĩenda kana weterere ũrengwo mũcara-inĩ wa mweri ũrĩa ũkĩte ndũkeritũhĩrie mũtũrĩre oro rĩu hihinya *531# twarie cia mambura ma thigũkũ ya Kirithimathi mambĩrĩirie tene gũkũ kwa Inoro FM na ndĩ na kĩũria kũrĩ we mũthikĩrĩria hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas Inoro FM nĩ tũkũhereirie kĩhĩtahĩtano kĩa Changam kana tũkũreheire kĩhĩtahĩtano gĩa Changam kia Christmas promotion harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra o mũthenya tabarĩra-inĩ citũ wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca baribari yani makiri ma mbeca wacokia ciũria hũthũ ciĩgiĩ ceceni Inoro FM kũingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ nĩ hũthũ makĩria kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku hihinya *236*2# ũcokie ciũria wĩingĩre draw-inĩ wĩhotanĩre mbeca baribari ũrĩa ũracokia maita maingĩ noguo mĩeke yaku ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo arĩ mĩingĩ hihinya *236*2# wĩinũke wĩ mbeca-inĩ View sasa rĩu makũreheire ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ cia mathekania blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo o mũthenya ciringi 500 na kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ ciringi 2,000 subscribe kwa View sasa oro rĩu kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩ account number ũcoke wĩkĩre 50 bob wĩrorere content na wamũkĩre 60 points na wahota gũtuĩka mũhotani subscribe maita maingĩ o ũrĩa wahota na maũndũ maku nĩ megwa kĩagĩra mahinda-inĩ maya ma gũkũngũĩra Christmas na mwaka mwerũ mbeca nĩ nyingĩ ihũthĩkaga
rorashimana na family na arata gukugwira thiguko na nikyo gukushesheni Inoro FM turagutugana besha vari tafaraini cito ciothe wina mweke wa kwihotanira kimanjika gya ciringi milioni 1 o rucine tukihagaria muthenya wa Christmas tariki 25 1.5 na muthenya wa tariki 1 wihotanira kimanjika gya ciringi milioni 3 mwaka mweru wa 2026 tukakwira ugie na kirathimo kiu kirathimo kiega riu ni tha thita na ndagika 29 nigukorwo gikuhe kanya agakwendithiria andu eri atatu Christmas actually ni andu atatu okay na ni ana ukamendithiria Christmas njega ina irathimo Nyewigiriki waku na wakwa kwegitira rire turi farafaraine niguo tugitire mioyo amu mahinde-ini maya ma mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mweru thabarĩ nĩ cingihaga mũno makiria andu makiuma mwena umwe nginya ũrĩa ũngĩ gũcera gũcemania na gũkũngũĩra hamwe na endwa ao kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM nĩ tũrakwendithĩria mambura mega ma Christmas na mwaka mweru. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Mahida mega, Mahida mega, Mahida mega, Christmas yeno na mwaka mweru. Mahida mega, Mahida mega, Mahida mega, mwaka mweru ena irathimo. A Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Tumagoko Inoro FM. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Tumagoko Inoro FM. Haya bas andu ni marehere ndumiriri ciao cia wendi mwega aria mena gathigũkũ matume tukigwira marauga. Hello. Yes my brother. Ndi mwega muno, wewe wi mwega? Nani ndi mwega na ndina thayo muingi. Ona ithuĩ twĩ chonjo no mathigũkũ twetereire makinye. Ni uhoro wa ma na kĩgũgwa gĩtwo Samuel Santeki kuma hamwe na wa Naikuru pipeline. No ũrakua andũ na ngari? Niĩ ndikuaga andũ na ngari no kwendia wendagia? Niĩ nyendagia indo cia kĩndũ gĩtagwo electronic radio. Radio na ma TV ona iratũ wenda ini mĩthemba rĩu ciĩtagwo Santec Electronics and Footwear. Very good. Na ndikĩra ũrũmie no wĩra. Mũthenya wa rũciũ niĩ ndikona niĩ ta kainũka. Ũgũkorwo gũkũ? Niĩ tũgakorwo onawe haha tondũ kainũka. Niĩ kana rũciũ nowe wĩkuo? Niĩ ndĩ gũkũ kuma tha rũciũ ngĩ gũkũ mũnene. Niĩ tũgakorwo onawe o haha tondũ ona nĩ ndĩra kĩroko tene mũno. Nĩ tondũ ithe noguo ndĩnoka wega rĩu rĩ sendofu nyinũke ningĩ thiĩ hũthĩre 5,010 rĩ. Na back to school rĩu nĩ kĩrika rĩtũ nawe nĩ hĩndĩ rĩu enyo rĩkĩrĩa rĩ kunini rĩ. Nĩ hĩndĩ wengeje wĩ hau we. Ndũreke tũikare o taũni nĩguo naho rĩu tũkĩingĩra next year matikanathi thukuru ningĩ macokio. Nĩ ma. Rĩu niĩ nyendithĩrie mami thigũkũ njega mena mũthee wakwa. Nendagwo nyina na ithe wa Jaki Mario Ndaragwa Mwangasa. Ndũmĩrĩri ndĩmere atĩ mahoere mwana wao mũno nĩguo next December akainũka tondũ ngoro nĩyenda gwĩka wega rĩmwe mwĩrĩ ũkaga hinya biũ. Thank you bro. Na tikwenda nĩ mũtũrĩre na macambĩki mothe ma Inoro Akiai wa Naivasha wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ Brother Mofaya mere mĩtambo Akei. Thank you my brother. Ushone Samuel Samtech edagia electronics. Asante sana. Tureda ugitwire mihango yaku ya thigũkũ ihana atia 0722200720. Good. Hello. Mara moja. Kwa ala DJ Kuria. Dina uru muthethe kwerwo atia?
Tutira uru. Ehe. Utiro wa Maria. Ma kali wa watubo. Twende kazi. Unye kwendithĩria andũ othe a bamĩrĩ itũ othe gũkũ Njagai. Ehe. Na arĩa othe me mathabarĩ-inĩ mao magĩthiĩ icagi-inĩ na arĩa angĩ magĩthiĩ mataũni-inĩ. Mathiĩ thabarĩ njega itarĩ na maũndũ ona Ngai ũrĩa ũtongoragia andũ hĩndĩ ciothe-rĩ. Atuĩke wa kũmatongoria. Ona wewe na thigũkũ njega. Nĩ ũrathi kana ũgũikara gũkũ we? Niĩ ndĩrĩa gũkũ ndĩkorotete ũguo wandu. Roro gũkũ iga Ngai arĩ mbere arĩ ũgĩtĩ-inĩ. Okay. Safi. Thank you brother. Tukia terere Jeff. Tuna twacoka mwaka mwerũ-rĩ. Thabarĩ ya Hagaria-rĩ. Kiroko gatuheaga nafasi ũguo tũgacangĩra ndereti ũguo magathĩti hapa kuri ũguo. Okay. Ni tugakorwo twĩtio hĩndĩ ciothe mũndũ wa baba. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Secretary wa Hagaria etagwo Wanjiru wa Goco. Nĩ andĩka maũndũ macio nĩ wandĩka? Ni mwaka mwerũ tũhingũre maũndũ mangĩ merũ platform. Hatirĩ ũndũ ũngĩ my brother. Safi. Asante sana. Thank you very much. Tuthiĩte o ũguo wega mũthikĩrĩria mawoni mega 0722200720 mibango ihana atĩa. Rĩu ndĩramenya kũrĩa mwena wa Thika Road andũ no kũihũra maihũrĩte kuma harĩa Garden City ũguo nĩ gũthiĩ moja kwa moja. Hello. Yagukuria. Wanjohi wa Kĩgogo-inĩ kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũruno wa Kĩgogo-inĩ Tatu Nyerĩ. Yes my brother. Wiki ĩno anga ndĩ na mũnyaka kwaria nawe anga nĩ mwathani. O mũthenya meni. O mũthenya ithe kĩu ti kĩama. Nĩ kĩama na nĩ kĩrathimo. Nĩ kĩama kĩa Ngai na ngwĩraga kuma ũrĩa wetagwo kijana mũnjanjarĩ. Ukamenya tũtũraga Inoro na gũkũ Inoro tũmĩamũkagĩra raundi ndikiria na niĩ menye ndĩ barũthi wa Inoro. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Koguo ngwĩraga gũkũ Inoro rĩnyitaga raundi ndikiria ĩtarĩ cika na cha. Na gũkũ no kuo mũtũrutĩte thĩna-inĩ koguo haha tũtingĩoya ũndũ ũcio no hũthũ. Mwaka mũgima nĩ mũrĩ abata kwanza Inoro haha tũtikehera. Reke njĩra aciari akwa marĩa gũkũ Kĩgogo-inĩ magĩe na thigũkũ njega. Mũndũ gwĩtwo HSCOGW Dr. Patrick nĩ mũrĩithi wa Kang'ara. Arĩ mũthuri ũranjĩrĩria ngũgeithia mũno gwĩtwo Eliud Maingĩ arĩ harĩa mwena wa Ng'aru aranjĩra kũu magũthikagĩrĩria mathondekaga na gathibitarĩ-inĩ ĩkĩragĩrwo Inoro. Na mũndũ gwĩtwo Ngũnjiri wa Generation Furniture. Othe nginya Maina wa Magũrũ na Fantastic Gorgeous Michael Njogu na mũndũ gwĩtwo Jeffrey Mathu arĩ harĩa Gaithuri-rĩ. Yes. Gĩkĩmera magĩũkĩa nginya Njari Mbemba. Ona wacikũ ndũgeithia andũ akuo mere atĩrĩ. Nĩtũmendete mũno tondũ rĩu harĩa hothe marĩ ona ndungata Reverend Mũturu wa Mũirũ na Nyoksi-rĩ. Othe buratani ya Royal Media-rĩ. Timera na magĩa na Christmas njega na gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro mokere borimu nĩ wa Kĩgogo-inĩ Changamkia Christine Kuria. Thank you very very much. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Wanjohi wa Kĩgogo-inĩ. Asante sana. Aya, ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega wa gũkorwo twĩ hamwe nawe. Hello. Mũthuri Thayũ. Thayũ mũthuri. Nĩguo mũthuri. Niĩ ndikĩhaha gũtigũrĩra wa ngombarĩra wacemania na thũ ya ngoma ũrũta kĩkondo ĩtakĩ. Nĩguo thũ ya ngoma. Niĩ reke njuge ndiuma haha ngora thoi. Reke njuge no ngũhurũka. No kũhurũka nginya ndagĩka ya mũico. Tondũ ona ndikiumaga. Nĩguo. Wandeuga hothiĩ kũ. Ngĩteithia thigũkũ ya Nairobi wa baitũ. Ngũkorwo ndĩ o gũkũ ndio na niĩ. Ĩni. Tũgũtindĩkana ĩmwe kwa ĩmwe. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tũtikarie kĩrĩti gĩkĩ kĩa nduma tondũ nĩtwetĩkĩrire kwĩyoha. Ndagakĩyoha ndũkĩigua andĩka ũrĩa tarĩitha. Nĩ ũhoro wa ma. Ona ikondo mĩrĩ athiĩ ũguo rĩriĩte-rĩ. Uge Ngai witũ ndwagũka. Nĩwe gũka biũ. Mbura ĩhaga ĩkiugwo. Nĩguo. Rĩu gwekirwo gwĩtwo Coro arĩ harĩa mwena wa Kĩamariga. Gwekirwo araruta wĩra mwega mũno gũkũ mwena wa Macĩra. Na njĩrĩ andũ a Kĩamariga tondũ nĩmarahĩngĩcĩtwo atĩ nĩaraheana thigũkũ mũthenya wa ira-rĩ. Gũtirĩ thigũkũ mwekirwo araheanaga nĩ propaganda irahũrĩtwo. Andũ marandogire reke ngwĩre mamweteire atĩ maheo thigũkũ-rĩ. Nginya propaganda icio iraheremetio harĩ kĩndũ ta kĩu. Nĩguo. Wanjohi wa Kĩgogo-inĩ nake nginya kĩmũigua hau.
Naiwa naiwa sana kadi ko muiguite. Niguo. Baiko jogu ne ndamya ndehera mutambo wa Inoro. Niguo. Ari na jambe ngimurata witu muno ina ciamani ya kuria mwenda wa Kirinyaga no gwitwo mwezi wa Kang'ara. Yetagwo patron wa patron. Patron ngimwiro ndake agakiroraga macambiki yake maikagira thigũkũ mahinda-inĩ ta maya irĩ ndwĩ nĩ hega mũno. Niguo. Akaire tukaga itu wetagwo Nyoki rĩ. Waikonoka iye mũno na njarinde mbarĩ hara mwena wanyu. Na macambiki othe mũtambo-inĩ rĩ. Wĩkatĩre ndao mũtambo ũcio makehutia rĩ. Niguo. No makembera bori. Gĩkano ũtongere karutho gaka kakĩa rutara. Nĩngũhũrĩte kamwe gakĩa ruta no kwenda karĩkũ? Kodo kodeke kwaga kakenda. Haro itindwere. Mwaratĩ-inĩ mbũri icio na kiumbe. Wagiria irĩ kĩone. Andũ ngĩkĩona andũ tige kĩonou. No kenjĩre matereba mothe a nduthi a ngari. Mamenyerere barabara na njĩra ĩrĩa ĩgwete na mamenyerere athii arĩa makuĩte. Na bangĩenda kũmenya ũrĩa ndĩramera rĩ. Maingĩre TikTok-inĩ ya ngoma mothe mathĩna marĩa mageragĩrwo. Challenge iria tũgeragĩra arĩa manona accident barabara-inĩ. All right, thank you muno my brother. Asante sana. Thank you. Twe eve ya Christmas mwaka wa 2025 tabarĩra ya kũthĩrĩrĩka na no gũkũririkania atĩ maũndũ nĩ mega mũthikĩrĩria ũmũthĩ tũgũkorwo twĩ hamwe nawe ndũmĩrĩri yaku nĩ ya bata mũno. Hello. Yes sir. Jeff Kuria. Yes boss. Oro thigũkũ. Ndĩ mwega mara moja. Nina njĩtagwo Panoro nĩ ndikire gũkĩrere. Gũkĩrere andũ me thayũ biũ. Magaithie. Rĩu andũ ndamaigua hau wa Njohi na Samoa Samtek. Rĩu mũndũ gwĩtwo Patron James Mũrithi wa Kang'ara kũrĩa Kĩrĩnyaga rĩ. Wa Mũthoni wa Ũnjĩkĩre na wa Kamano wa Kĩrere rĩ. Na Maina wa Magũrwe Kasarani Mũiki rĩ. Yes. Othe ndĩkĩrĩ na retũma no kũrĩa Karatina University rĩ. Matikigie thigũkũ njega. Yes. Thank you muno. Barikiwa sana. Asante sana. Thank you very much. Nĩkũrĩkia tũrathiĩ tũrĩkĩrĩirie mũthikĩrĩria tũgĩkũria ũarie na ithuĩ rũcinĩ hwaĩ-inĩ. Hello Jeff Kuria. Yes bana. Ũguo nĩ gĩthenya kuma Irũtiti Mboroi. Kũrathiĩ atĩa mũthuri? Gũtirĩ na ũru Jeff Kuria. Ithuĩ kuma rĩrĩa ũtonyire rĩ. Ũthiũ rĩ. Yes. Mũtambo tũtiuma Jeff na reke ngwĩre waigua andũ makwendete. Mwĩte gĩthenya tondũ kuma rĩrĩa twanjanirie nawe. Na njamba ĩrĩa twetaga Njũgũna ya macinarĩ ndiũĩ kana Njũgũna athire na kũtoo nginya thimũ ciake nĩ ciahorire. Kayanyitirwo. Tũrĩte ndĩmwethete. Ndarigwo kana nĩ anyitirwo tondũ ndũraririkana hĩndĩ atwĩra twĩna matũta ma Joy. Rĩu ngarigwo nĩ nakwathire no handũ hothe arĩ Njũgũna wa macinarĩ handũ hothe araigua gĩthenya rĩ. Amũhũrĩre na namba o ĩrĩa ndirĩ ndacenjia namba yakwa. Ũguo Jeff nĩ ndakwendera thigũkũ njega na tangathi othe a Ciro wa Pasto. Na Wakarura wa Nyũtũ. Yes. Othe na macambiki mothe handũ marũma Kenya rĩ. Yes. Magĩe na mũthenya mwega. Njoke handũ hangĩ Jeff Kuria njĩre matereba. A nduthi na ngari. Memenyerere ihinda rĩrĩ tondũ nĩ hĩndĩ mũcukania ceraceraga. Nĩguo. Mera mathiĩ ũguo ngaribu mũndũ nĩ athiĩ kahora ti macindano menamo. Kahora karĩ indo Jeff witũ. Ũgĩe na mahinda mega na twĩ hamwe mũno. Barabara. Asante barabara kabisa. Ucio nĩ mũndũ wĩtagwo gĩthenya nĩ mĩaka mĩingĩ. Aya kĩgũthomere messages ici ciha kamũira gĩthua wako-inĩ wa Kamacharia Thika Jam kuma Ruiru bypass noma zaidi ya noma ndũkaume kũu rĩ. Thank you very much. Icio nĩ ndũmĩrĩri cia mũkĩra moja kwa moja. Special thanks kwa mashabiki othe Inoro FM nĩ gũtwarana na ceceni 2025 matekũnoga matego complain na mategũthiora mĩtambo ya Inoro FM. Again kudos. Ucio nĩ Secretary General wĩtagwo Mwarimũ Jagoni kuma Kagira Kandara. Rĩrĩa ciaria kwa Mr and Mrs Josephat Mwangi marĩkanga itateto na my mother in law Mrs Magondu arĩ Goru mũkoro-inĩ na arĩa othe tũciaranĩrwo nao na customers othe gũkũ nduka-inĩ cia Gatito Nyĩrĩ mashide salama kabisa. Alright. Hello. Jeff. Yes. Nĩwageithĩka. Makĩria. Reke ngĩgĩkwĩre. Ngai wakwa kamĩa nyendete ngĩatokia indo gũkũ mwena wa Maithĩ ithathatũ Bahati Nakuru County. Na korwo ndauma taũni na Ikuru kũgĩra indo cia wĩra.
Ndakoro kioherera riu nagikiona Ngai no mwega na no gwekenera Ngai tono na wiki yothe ni twaritie nawe. Ndakena muno nikio gwira mutabine nyoro ha tutirengaga. Yes. Reke nyambe nyendithirie aciari akwa othe he mami witũ nyendete mũno harĩa mwena wa Kinangofu na ciana iria tũciaranirwo nacio henao mekũrĩa mwena wa Naivasha ithuĩ nĩ twarĩ andũ aingĩ koguo othe me harĩa marĩ haha na handũ ta Ng'endo wa Mbuthia acio othe rĩ nĩte ndemwe na nĩ andũ a bata mũno njokire mũndũ gwĩtwo Thũ ya Ngoma hau Maina wa Magũrũ na mũndũ gwĩtwo Sami wa Pipeline rĩ bana rĩu na mũndũ gwĩtwo Peter Gĩthĩna rĩ othe nĩ magĩe na thigũkũ njega no nawe Jeff na family yaku rĩ mugĩe na ihinda rĩa nginya mũndũ gwĩtwo Mũturu wa Mũirĩtu ndungata ya Ngai tiyo tũrathimaga gũkũ mũno nĩguo twaruta wĩra ũrĩa wothe akorwo rĩngĩ nĩ tũgĩkoragwo tũgĩthagĩtie akorwo nĩ ta kiumia kĩgima rĩ oka gũtũhoera bande ndanogaga nĩguo Anyoksi na mũndũ gwĩtwo Njũgũ na wa Wairimũ na Jeff ũyũ tũthomagĩra mohoro rĩ Jeff Mũnga wa Waithĩra Jeff Mũnga wa Waithĩra inyuĩ nĩ tũmũrĩ andũ a bata rĩ nĩ tũmwendete mũno na mũgĩe na thigũkũ njega na nĩ tũmũhoyagĩra gĩa na ihinda rĩega nĩ kĩrĩo maire ithathatũ tũyo ningĩ. Thank you very much. Ndatigia thimũ ingĩ ithatũ 3 more to go nigetha twambe tũikĩrie na ikĩhanda wega thaa mũgwanja mũhĩa wa Maina nĩ agũkorwo agĩtũmenyithia ũrĩa gũikarĩte gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri ikĩhanda wega thaa mũgwanja maya nĩmo tũgũkorwo tũharĩrĩirio nĩ mũhĩa wa Maina saa 7 ikifika nĩmo maya mohoro. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Andũ 12 gũkua mũtino-inĩ kana mĩtino-inĩ ngũrani ya barabara icigo-inĩ cia Naikuru na Kakamega kĩeha thutha wa mũndũrũme ũmwe kũragwo na njĩra ya ũnyamũ mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga na atongoria ikĩro ngũrani gũtũma ndũmĩrĩri cia wendi mwega kũrĩ Akenya mambũra-inĩ maya ma thigũkũ. Macio nĩ mangĩ maingĩ na wona cihanda wega thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Hello. Yes. Yes. Mũthĩ angadĩra bahati wĩna bahati pio kinya twara no akamano kuma Kĩrere kinya irakia iyo boy pole sana. Ona nĩguo ndĩraiganga nĩ ũngĩakĩhe rĩndĩ ci handũ ndũkĩreke ndĩkĩmarũgamĩre ndakena no akamano kuma Kĩrere. Yes. Ndathi gũkũ Jeff nĩ nene. Ũngĩona kahinda tondũ nĩ wamenyire njĩra rĩrĩa twarĩ hanjago gwitũ no haha kĩanda Kĩrere nĩguo gũka mũngĩũka na cohi wa ithabethi na mũgũra Karũirũ inyuothe kinya macambĩki rĩ. Yes. Gũkũ tondũ marigũ nĩ maingĩ ingĩrinda marigũ tũrĩe na tũrĩe ndeca macabaci na manyama maingĩ. No kĩrĩ Paulo wa Kamwangi nĩ ndamwĩta. Okay. Na Ndirango wa Famkona Patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HSCOGW na mũtumia wake. Thank you very very much. Na nĩ ndakena mũno nĩ kũingĩra. Asante sana. Rĩu rĩ twatigia mũndũ ũngĩ ũmwe na ciakinya hau tũkinyie hau twarie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rũciũ tũgakorwo tũrĩ nawe haha nĩgetha njoke ngaribithie cohi wa ithabethi. One more. Hello. Hello. Yes sir. Yes Jeff. Yes sir. Kuma Subukia rĩ. Ũramenya na mũndũ ũrĩa mũkuĩte kĩono wĩtagwo Zakayo wa Subukia. Thank you. Karibu sana. Na ndetheire mũndũ gwĩtwo Mandawa. Yes. Mũbunga mũtarajiwa mũndũ gwĩtwo Hussein Dinda. Family yakwa me mwana wa igũrũ kũrĩa Nyerere rĩ. Na arimu na ciana ciakwa rĩ. Yes. Na andũ othe a Subukia na mũciari wakwa mwana wa Kijabi wa gũkũ Subukia rĩ. Na ndĩrĩgia thigũkũ njega. Asante sana. Thank you. Naona ndũmĩrĩri ya Wakang'ara arauga salimia mashabiki na mamerekia all the wishing a Merry Christmas and Happy New Year 2026. Patron Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara HSCOGW be blessed
asante ni akinya. Shiro wa Shena rauga nimejaribu kupiga ni in vain. Pass my greetings to my son Eric, Honorable Mother Karua, Honorable Njomo TM, General Ngirisha na wakirida wa Jiro Inoro forever. Domilisho ni ciakoro igikinya mundu tagwo Dan wa Wadu wikuria Shamata urajira maundu ni mega. Twakinya hau ga andu makinya hau reka twambe tuhe mundu mo ciringi 10,000 aikare nacio imukinyithie kana imukinyukithie kinya hau. Uguo twambe tukinyia hau riu andu akuhura thimu tukinyie hau Ngai amurathime. Twambe tuhure andu me haha riu. Mundu we haha tumure ciringi 10,000 aikare nacio agore kindu. Maina wa magoro ndumiriri yaku ni yakinya. Very good. Turahurira mundu we haha uhotanite ciringi 10,000 cash money. Ala mundu ikare bia-ini omothe ciringi 10,000. Very good. Ni kuingira aya bas. Ogushia na hede megaragario-ini. Hello. Hello. We mwega? Hello. Hello. Ndirasharia Bethi wa Njiro wa Muraguri njitagwo Jeff Kuria. Hello. Bethi. Hello, ndakuigua. Bethi. Ni ukuingirite kuria gwa Changamkia Krisi. Ngwendaga gugwitira ciringi 10,000. Ini igiguteithiririe. Ngwendaga gugwitira ciringi 10,000. Ni tondu wa Changamkia. Kotaretekia. Titoretekia niki? Ni ukuingirite kwa Mbesha, kuria kwa Changamkia. Na namba yaku ni ya 0790. Ikarigia na 38. Wakigia na ngaja niki? Odo disionete. Hine cingirite already ni cirona ni cingirite. Ini ungirora thimu yaku. Ndore. Irora thimu yaku no ngikihingura radio gwikeigua kai uragiciria ni tugikuhenia na thiguku munene. Ndore. Kirore. Haya, ucio ndaretikia no mbeca ni ciaketagwo Bethi wa Njiro wa Muraguri ciringi 10,000. Umuthi ni muthenya ungi mwega uria tugikorwo twi hamwe nawe tukirikiriria muthuri ogwitwo Shohi wa Faith General ni agukorwo agiuka tumunyitirire. Ni wigiriki waku na wakwa kwegitira riria turi barabara-ini niguo tugitire mioyo. Amu mahinda-ini maya ma mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ thabarĩ nĩ cingihaga muno makiria, andu makiuma mwena umwe nginya uria ungi gucera gucemania na gukungũira hamwe na endwa ao. Kuma guku ceceni hakuhi nawe Inoro FM nĩ tũrakwendithĩria mambura mega ma Christmas na mwaka mwerũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Mahida mega, Mahida mega, Mahida mega, Christmas yeno na mwaka mweru. Mahida mega, Mahida mega, Mahida mega, mwaka mweru ena irathimo. Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kumagoko Inoro FM. We wanna wish you a Merry Christmas.
Alright, rune tha thita na ndagika 54 na niko kuhinda wakije mahinda magucokeria ngatho nigetha tuhote gukorwo riu tukinyitanira nawe na riu ngo gutiga moko-ini mega ma muthuri ogwitwo Cohi wa Ithafethi mutirithania nake ikinya gwa ikinya no ni gwenda ambe a confirm kana de murathi mwega Benin siaku ni irarira hwa Benin na ki irarina DR Congo iraria sawa Nigeria Uganda Nigeria bana Nigeria iraria ni kiki kirathakaga Senegal na Tanzania Senegal iraria gwiraga atiriri ndukana korwo wina nganja githima mburi giakwa by the way gutire ici irari bia theri kogo mundu aingirie kuria gwa Sabikire ndakura nie nona nie ndakwira undu ndakwira timu kuya ndarire bet cigana ithatu Benin Senegal na Nigeria ndenda atiri hoda ri jigire ringi ndenda uigirire ndenda ungikahitia rucio ri ukoka tuone ha gukwambia tondu ri ni uraria muno reke tuone umuthi ri mothe no kuringana na muhia wa Maina ri the game icio timu iria cirahotire hwairi ni timu ni Tubuthi ati ni timu marahetwo Ubuthi by the way ati Tubuthi umuthi kwina Burkina Faso mena Equatorial Guinea iyo ni ngucanio ya mbere irambiriria thaa 9:30 hau nguthie na Faso Equatorial Guinea Burkina Faso aya hena Algeria Sudan Algeria aya hena Ivory Coast Mozambique Ivory Coast hena Cameroon Gabon ciothe Burkina Faso Algeria Ivory Coast na Cameroon ciothe na ruciu tukanjuria ona gabugwa ni koya ndeto yo tukona ni hetagia ndi ndakura ni no muraburi mwe hatari ni murathi njorua ndahetagio naki no kindu kiranganiria ni atiriri kama nagetagwo Nicholas Jackson Nicholas Jackson aitu ni ndagwitira tu ga Chelsea aitu no gakiri kure gathire Bayern Munich hende gathite gagacokera ndege-ini asa ni kirabu kienda gukagiurania kidogo na riu ni twina inyue kuria Carabao ndoni ni murekire ate Kristo tugacemania na inyue kwina mubira ya ligi ya Ngeretha wiki no weekend ino I think ni Boxing Day na iyo ri ko emeritu tondu heirabu imwe riu cikarirwo ni muturire tondu tamani ni kuharuka Maniu na ona Liverpool by the way kidogo no Liverpool I think ni Mo Salah andrauni na mundu etagwo Alex etagwo ate mwana kiora urumire Newcastle oria Isaac na thijirwo kuguru cia ni gucoka giki tugeterere aya ni tha mugwanja itigaritie ndagika 3 ngugutiga moko-ini mega riu ma Cohi wa Ithafethi generali ni gukwira ciegie Pepsi ni gukwira ciegie Changamkia Krisi ni gukwira ciegie uria andu marehariria na ndero jamu nene muno umuthi tigutha kona hani na ndathi mathiko ma muthuri wa hau haitu gicagi witagwo Bwana Philip Karanja